Muji ole ratwarirwo condom kanitha-ini. Kari uriko. It is true. Gara irugire maguta ma kunyonga. Na rero na hena musirika rugaga ati amen. Hallelujah. Na kama ikina na pastor juu unajua mademu anakupenda sana. Usiwakatae unatumia hii akaneo condom. Kanitha kwa amen. Na microphone na uthutha. Nikio rakora mundu ucio ndironire ati mena gay video ine mwe gira mwindiga na gukuthutha uguo gay uyo ni andu othe bururi yo na thi ngima na ndahithaga we ni arauga kwanja ugaga mimi augaga mimi ni gay maraya rĩrĩa weka kanitha bahanda kigongona gĩa prostitution andu acio no gikamakora ku ndukamoria uguo no gikora mushirika waku nacio yes ungikora mushirika waku akinyonga ndungimuria niguo tondu urakireheirwo rero kuoma muno na reherwo ndana rebuke undu ucio asa araugire atia it's his joy what yes ndakugeithia we mwega murata wakwa ni marito bakonjeta go Simon K na ndakunyita ogeni platform ini no Ngai atuhete karibu sana na ukeigwa we haria hagirire itanagithie muno ni nyambaga gukwira uhoro wa investment kana uhoro wa wendia wa migunda kana uguri wa migunda haria ukinyite na kwa hidini riri ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing tonio makorwo marugamirire program ciakwa dena broti ciao ciekuria Kithioko neno turamita Kithioko phase 7 Kithioko ni ngwiraga ni itura ria bata muno na ria goro na itura rikurite na njira nene muno makiria kuria ni bururi wa iria na guki na uki niguo director njiraga Kithioko twina phase 7 na turakwenderia ngirigana ria 30 plot cia 50 by 100 na oho ni uheagwo mweke wa kuriha na kindu tutaga installment plan ukagirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 no wakiriha na installment cio kangirigana ria 50 ngakwira atirire murata wakwa wihike ndukahitukwo ni broti ici ndukauge uiya wakwa na ari ko ni ndoi ni ndagurire hindi ria Simon twendagia 130 hindi ugakorwo kiugo uguo ugathia gwetha broti cia milioni kuukaga ni uria ciathire na mbere ni uria ciahaikire broti ciina title ciirede kundu kuu ni ngwiraga bado ungienda kurima ni kundu kwega muno tondu tiri wakuo ni mwega na ni broti cia 50 by 100 na agakwira kwa uhoro makiria hura na beno 0715 99 9909 0715 99 9909 kana ushare kuria office cia Tayari Lands and Housing kuria Thika building etago Mco Plaza building third floor room 302 na ukihura na beo hiya kuingira na no hurira na 0724 33 0724 3313 so we karibu sana uigithie na Tayari na ngwiraga broti cia Tayari ndire ndaigua skando oyothe ndire ndaigua magite kuhe andu title ndire ndaigua andu magurite broti makanegena ate marenda iria stari cio ndire ndaigua na nindutite wira nao miaka 3 nindutaga wira ucio uguo ni kambuni njega na kambuni ya kwihokeka na mukindekere ni undu wa home yo ndina yo uguo muraigwa ngiaria kahoma ngwiciria he kihoma kiho kinyitite andu na riu tutanathie na mbere kana tutanambiriria show ya umuthi ni ngwiraga ati ni nguheaga njira njega muno ya kugura credit kana ya kugura airtime kugerera M-Pesa line ine yaku oro yothe line ya Safaricom line ya Airtel na line ya Telcom line icio ngwiciria nicio cikoragwo guku Kenya ndiukana ni kuri ingi gutire ingi host wa co-host gwite co-host kana gwite mugeni wakwa anjira gutire ingi icio nicio ungienda gwikira credit na ringi taruhe handu ndari mutumia fulani akiuga riu na ndio kuria guruta airtime ya line ino yakwa ri gwika atia ngimira ingira M-Pesa ini waingira M-Pesa ini ugathi kwalipa na M-Pesa wathi kwalipa na M-Pesa ugekira pay bill 193 pay bill 193 wekira pay bill yo ukauga okay ugocoka ugekira line iria urenda kugurira credit ya Safaricom ya Airtel na Telcom kana ni credit yaku kana mundu ungi urenda kugurira ugekira line yo hau ugekira na beo hau ugocoka ugekira credit urenda kugura ugocoka ugekira pin yaku ukauga okay na rutha ici tondu ni show turerera wauga okay kuna to bundles niguo
tuthikiririe muthuri we haha na ni mutungati ni ndungata ya Ngai nyendete muno gwitwo Pastor CMG Macharia. Yes. Karibu sana sana CMG. Asante sana my brother. Na ukeigua ona we haria hagirire. Yes. Weigua we mucii. Niguo. Ukeigua ni ukuhiukira gicogo hiukira uthije. Inima. Ediguo. Inima. Ndino homera andu arite no Ngai ni mwega. Pole. Tondu ni anjikite wega ni ahonetie. Niguo. God is faithful. Amen. God is a healer. Na Ngai ndacenjagia. Niguo. Ngai uria wari kuo tene. Nowe wikuo. Ile Ngai ndacenjagia. No, gutura. The Bible says that he is the same yesterday, today, tomorrow, and forever. Oguo honanagia. No arahonania ona umuthi. Ngai no araringa ciama ori aringaga. Niguo. Na nigetha ndikaingire muno ri nyambe ngeithanie. Niguo. Mwiroreri amukira ngeithi nyingi muno. Nijitagwo Pastor CMG Macharia kana Apostle CMG Macharia. Ujagia kuria Gaciĩ kanitha witũ witagwo DDC kana Divine Deliverance Chapel twi haria Gaciĩ gicagi handu hetagwo Munanda, and we are doing well. We thank God wandi tondu wa andu aria makoretwo magitu support magitunyitirira kuruta wira uyu wa Ngai wa muaro murathima na mwambararie amuteithie muno kiria wiririirie Ngai arokuhe ni tondu wa kunyitanira na kigongona kiu twagiciarire hana nitukenaga muno Simon. Niguo. Ni tondu twaciarire kindu gia gutura. And I thank God. Niguo. Na rikire mwega ndi na uru. Ndoka tuthie na mbere na kwira andu stay at watch. Stay at watch. Tondu ni ndumiriri ira ndiraigua Ngai agikira thiini wakwa muno. Niguo. Ni tondu wa haria turi na mahinda maria turi. Na haria ngutemete ri ngugite atiriri that he is the same yesterday, today and forever. Forever, yeah. Akiaria maandiko-ini akauga atiriri, I am the Lord your God who changes not. Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga. Ngai uria wari kuo hindi ya Adamu na Hawa nowe wikuo. Niwe wari na Ibrahimu, niwe wari na Musa, niwe wari na Petro, niwe wari na Paulo, niwe wari na Johana uria wakuguranirio. Niguo. John the Revelator. Ngai ucio nowe uri na ithuĩ ona umuthi. Niguo. Tondu ndacenjagia hinya wake ndunyihanyihaga. Niguo. Ndanyihagirwo. Na tondu wa uguo no taguo ati uge wake utacenjagia na ndungiugarura na uhoro uria wandikirwo ndungihota kuucenjia kana utharie wikire undu ungi. Niguo. Na no nyende Simon ngiaria topic ino ya stay at watch njire andu atiriri mistake ira twikite nene muno ri. Niguo. Thiini wa muturire uyu ri kana thiini wa witikio wa mukristiano ni kugia na arimu aingi magatugayaniria Bible. Arimu aingi makagayania kiugo kia Ngai. Okay. Kimwe gikerwo ni gia tene. Kiu kingi gikerwo ni kia ihinda riri. No ni atiriri ngwicirio na miaka ingi guka ri si ona Bible no ni kugayanio riu. Ru ati wendagirio kirikaniro kia na gikuru. Tondu reke ngwire muthuri. Arutani aria mokite niguo maragayania kiugo kia Ngai. Na magatua maundu mamwe matari kiugo-ini kia Ngai. Niguo. Na mangi maria maramafiti nimo marenda no maria mataramafiti matirenda. Niguo. Oguo na magithi kurutana marutanaga uhoro uria uramafiti wene. Na nikio rona tugite na thina muingi muno. Niguo. Nayo kindu gitagwo persecution gikanjiriria. Tondu kwina wifu nene muno. Kuoya kunyarara na kumena kanitha. Niguo. Na kumena uhoro uria wa ma. Niguo. A very big wave. Na nä changiirwo na njira nene nä kä ndå gä technology. Okay. Na o ta å rä a å njä raga nä atä tå kä hunjia å horo tå kamenyaga atä ona andå arä a mahunjå ragia marä o kuo. Niguo. Tå kä hunjia tå kamenyaga even the devil worshippers. Niguo. They are at work. Niguo. The devil is working. Niguo. Tå kagä na thä na må ingä må no Simon wa kå hunjia å horo tondu wa urekererio gathi ukahunjurio immediately ukirikia ku urekererio guo niguo ukahunjurio andu matire na guoya na kigongona kia Ngai niguo matire na guoya na mwito uria Jesu etanite matire na guoya na kiugo kia Ngai niguo na saitani ri heka undu ekite na ngwenda thome hau ndikaingire uhoro-ini andu moiye atiriri mundu araria maundu make niguo kana ndira influence ni undu mona heka undu saitani ekite na ngwenda tuiga muthingi hau nigetha tukiingira thiini wa stay at watch wega niguo andu manyite
2 Corinthians chapter 11 and verse 13. 2 Corinthians chapter 11 and verse 13. Kuthoma Bible ya Gikuyu irauga ũũ: amu andũ ta acio nĩ atũmwo a maheni, nĩ aruti wĩra mena ũrambu, na mahenanagia na atũmwo a Kristo. Ũguo nĩ kuga moyaga mũhano makeĩtania na atũmwo a Kristo. Verse 14 ĩkauga atĩrĩrĩ: naguo ũguo ti ũrirũ, nĩ gũkorwo Shaitani onake nĩ ehananagia na mũraika wa ũtheri. Verse 15 hakĩrĩ ũguo-rĩ, ti ũndũ mũnene ndungata ciake nacio ikorwo ciĩhananĩtie na ndungata cia ũhoro wa ũthingu, na marigĩrĩrio ma andũ acio-rĩ makaringanio na maũndũ marĩa mekĩte. Marĩko make maugaga atĩ Simon itũ atĩ O unto you teachers of the law, wĩya yakwa kũrĩ inyuĩ mũthomithanagia watho, nĩ tondũ mathabu marĩa marutanaga watho-rĩ nĩ manene gũkĩra marĩa marutagwo. Na wanyita maandĩko maya marauga atĩrĩrĩ atĩ ti ũrirũ kuona Shaitani ahandĩte atũmwo ake mehananie na atũmwo a Kristo, tondũ onake-rĩ nĩ arũgamaga akehanania na araika arĩa a ũtheri. Aria mũkauga Ngai nĩ aria nĩguo no ndarĩtie. Hena program ndĩrakoretwo ngĩrorera cigana ũna, na ĩmwe ĩranikotire mũno ĩretagwo Seed of Sin. Na yekĩtwo nĩ mũtangathi, an investigative journalist, wendaga kuonia andũ ũrĩa kanitha wĩna hatari, kanitha wa Ngai, na agĩthiĩ nginya Jivaji, agĩtua mũhunjia na akĩgũra cati, na agĩcoka agetha interpreter akĩona haraka o kũu Jivaji, interpreter for hire, haraka makĩhunjia nake. Na wanyita agĩcoka agĩthondeka revival, agĩkombora horo, mathire magĩtongo na makĩetha keyboardist kila kitu. It is there in the internet. Na agĩtana na nĩ yokirwo mũndũ wa Ngai nĩ andũ matoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ũmwe wa arĩa matongoragia-rĩ akĩruta wĩra wake, arauga I don't believe in religion, I don't believe in the Bible, I don't care about it. No nĩ watongoragia harĩa mbere. Na arauga ahũthĩrire art ĩrĩa onaga ahoyagĩra andũ na makagwa. No anyita augire difference yake-rĩ nao-rĩ nĩ tondũ we-rĩ ndekũmera mahande mbegũ. Ũguo we nĩ amarekereirie tondũ nĩ oĩ ũrĩa ekaga, no nĩ endaga andũ mone. So we have such things ira happen, na igachangirwo mũno nĩ technology tondũ ũrĩa kũrĩ tiguo kwahanaga tene. Na nĩkĩo ũrona ona kĩhunjio gitũ ũkĩhunjia tũgagĩtwara ona technology. Nĩkĩo ũrakora mũndũ wa Ngai, na nĩ ngwenda, I want to tell you people, ti kĩrĩa gĩothe wonaga thĩinĩ wa social media kiumaga kwĩ Ngai. Ti nyũmba yothe wonaga yakĩtwo na ĩgekĩrwo mũtharaba mũnene, wĩ mũtune kana wĩ mũirũ kana wĩ wa white, ya Jesu Kristo. Nĩma tondũ maandĩko mauga ona Shaitani-rĩ ena atũmwo ake, nao kwĩhanania na atũmwo a Kristo-rĩ ti ũrirũ. Ũguo matiroka mambie gũkwĩra Shetani anafanya mtu akuwe tajiri. Hapana. Maroka gũkwĩra Jesu nĩ mwathani. Jesu nĩ mwathani. Andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ Shaitani-rĩ kana kwa ngoma-rĩ gũtugwĩtagwo Jesu. I don't know the truth or the practical of that. No biblically-rĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Jesu acamanirie na mũndũ ũrĩa warĩ na ngoma nyingĩ wetagwo Legion-rĩ, ciamwĩtire Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩguo nĩwanyita ikĩmwĩta Jesu, ũguo nĩ ciagwetire we nĩ Jesu, nĩ magwetaga. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wona akĩgwetwo Jesu-rĩ ndũgathondeke atĩrĩrĩ, nĩ guothe etagwo agetĩkana, nĩ guothe gwĩtanagwo agacokia, na ti maroho mothe maumaga kwĩ Ngai. Nĩguo ndũgeterere atĩ ũgũthiĩ kanitha wanjie wĩigua atĩ tũramũhoera na rĩtwa rĩa Shaitani. Gũtirĩ, tondũ ndungata-rĩ ũhonia kĩonje gĩkĩ na rĩtwa rĩa Shaitani. Hakuna.
pokea roho wa shetani. Mwathani akiwe na gwire ti othe manjĩtaga mwathani uyu makona ũthamaki tondũ nĩoĩ Ati na ũhoro wa kũringa ciama ugĩte ona nĩ makarũgama mauge nĩ twaringire ciama na rĩtwa rĩaku na tũkĩingata ndaimono. ũguo rĩtwa nĩ rũrahũthĩrwo. Okay, nĩkĩo ũrona mũndũ akĩingĩra TikTok brother aingĩra na nĩ mũhunjia mwena ũyũ bisa tondũ nĩ ũinvitaga guest ũgakora mwena ũyũ ainvitĩte lesbian tondũ ena rĩtwa inene, mwena ũyũ ainvitĩte gay tondũ ena rĩtwa inene. Gay na weka matua ma kũmũkenjeri. It is in the internet na nĩ ũnjio video he mũhunjia wĩkĩte ũguo. Exactly. Etagwo atĩa? Ndikũmũgweta no nĩ atĩrĩrĩ andũ makiũĩ mũhunjia ũrĩa ũratwarĩirwo kondomu kanitha-inĩ. Karĩ ũrĩkũ? It is true. Araigũthire maguta ma kũnyonga na arerwo na hena mũcirika ũraugaga atĩ amen hallelujah na kamaiki na haha erwo na pastor juu unajua mademu anakupenda sana usiwakatae unatumia hii akaneo kondomu kanitha kwa amen na microphone na thutha nikio rakora mundu ucio ndironire ati mena gay video-inĩ ĩmwe gay ramuinĩria na gũkũ thutha ũguo gay ũyũ nĩ andũ othe bũrũri ũyũ na thĩ ng'ima na ndahithaga we nĩ arauga kwanja augaga augaga mimi ni gay maraya we mwene augaga we mwene nĩ gay maraya menake video-inĩ nake amũinagia na thutha akauga nachoma matako nachoma akandauga hau ndionire no rĩu ndikwenda kuga ciugo icio wenda kuga thũnũ no rĩu thũnũ nachoma sono naichoma na damu ya Yesu kukejeri front line na nĩwe mũhunjia agĩkenjeri rĩtwa rĩu rĩa Jesu akĩrĩhũthĩra ũru. Atĩrĩrĩ, things have changed. Iyo nĩ blasphemy nĩ blasphemy of the highest order. Na maandĩko maugĩte arĩa magatũma acambio nĩ andũ matikoherwo orĩ kana rĩ. Na ndikĩrĩ na thĩna nake tondũ ndingĩenda kwaria tarĩ kanitha akoragwo naguo tondũ na hĩndĩ ya thiriteni augire ona tu kai hĩndĩ ya thiriteni augire atĩa kai gũthire atĩa roho nĩ arenda gũkĩmenyeke. Atĩrĩrĩ augire we ndabocaga andũ na mekĩraga ndawa the chemicals magekĩra andũ ũgaitĩrĩrio kamũtutu kau nĩgetha waitĩrĩrio maĩ rĩ arĩa moĩ chemistry nĩ maciũĩ waitĩrĩrio maĩ rĩ thakame ĩgaitĩka ĩkoneka nĩ thakame maĩ magatani to blood kana magatani red as blood ũkerwo nĩ ngoma irauma. So nikĩo ndauga atĩ ndingĩenda kwaria tarĩ kanitha naguo tondũ from the beginning na history rĩ ndirĩ ndona kĩndũ gĩa kanitha thĩinĩ wake. Ndirĩ ndona element ya mũndũ wa Ngai na ndingĩenda gũcomment kũrĩ andũ arĩa ndĩrona ta matarĩ na element ya mũndũ wa Ngai. Thĩna nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa meciragia nĩ a Ngai arĩa menja maramerorera to megwĩciria kĩu nĩkĩo kĩ Ngai. Ũthiage ũrehagĩrwo kondomu kanitha-inĩ harĩa mbere na ndũgatige mademu ndũkamarege. That is promotion of idolatry and fornication in the church. Akĩkorwo mũhunjia nĩareherwo kondomu rĩ mĩyuthi ĩratigirwo kũ kanitha ũcio. No ona inyuĩ no mũkĩhũthĩre na mũthiĩ na nja. Exactly. Ona athuri arĩa mekũu no mũmenje cia ihiko. Idolatry nĩ ambatio andatari tondũ mũtumia waku no ũkĩhũthĩre mĩbira rĩu rĩ no cikĩhũthĩrwo hihi ndiũĩ mũno rĩ maũndũ mau ma ndagĩtarĩ no rĩngĩ mũtumia ta rĩu ta ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ waurĩte mĩaka 12 rĩ agĩkorwo na mũthuri rĩ na mũthuri ndarenda gũthiĩ nja rĩ ndakinyotire mũno nake kwenda gũthiĩ nja no ko hihi ndagĩtarĩ no akĩmwĩra ndiũĩ no kũgeria kwĩcirĩrĩria mwĩre atũmĩre mĩbira. Exactly no kũgeria circumstances icio rĩngĩ mũthuri no merwo no hatarĩ maũndũ ta macio rĩ ũcio ũngĩ nĩ waganu totally nĩ prostitution tondũ rĩrĩa actually ta rĩu nĩ na mũtumia agĩkora nyamũ icio mũhuko-inĩ wa mũthuri kana acio na mũthuri nĩ mbara he jana brother yanjĩrire rĩu ndahũrĩrwo thimũ menye nĩ ngaina nĩ ngaina ndahũrĩrwo nĩ mũtumia wake menye nĩ ngaina ndĩke ngaina tondũ mũtumia wake arathire ngari-inĩ arakora nyamũ icio ihithĩte handũ na he handũ ĩrathiaga
tungiriguo nä ngå tuä ka ngaina ngå tarä ria må tumia atä no yanjä nä ngainaga ndakinya matu-inä no ndå å rä a banä rä nä atä rä rä må tumia ndahå rä ire nä ndaiguire ndagä a maä nda no må tumia ndahå rä ire ngä kä ra Ngai nä wega nä ahonokia to må ndå å yå nä må rata wakwa må no no rä u nä magä cokire makä aria na å horo å cio å gä ka atä a å gä thira å gä thira ũguo nĩ waganu ona ndaririkana handũ twathiĩte ga video shoot ũguo rĩu kanda yarĩ hau rĩ ĩkĩona hikia thaka ĩgĩciria nĩ kũhĩtũka na ũmwe ĩkĩgũra nyamũ iria na ĩgĩciga no rĩu rĩ meciria mayo rĩ matiakinyanĩire yakuire ĩcũthĩrĩirie rĩu tũgĩcoka nĩ yarĩ na marakara na matũkũya mũno mũno ona ndĩaragĩria mũndũ tondũ nĩ hikanĩtie rĩ rĩu ndendaga nyone kũrĩa nyamũ icio gũtwarwo twĩkĩrĩa tũkĩte na ngari rĩ no nĩrahingũra gacicio kahora na ngĩona yaruta kahora no rĩu ka-design andũ matamenyire no ngĩmenya ũguo ndũngĩirũka nacio nĩ cia waganu tondũ mũtumia nĩ aramenya this is now prostitution rĩrĩa weka kanitha wahanda kĩgongona gĩa prostitution andũ acio no gĩkamakora kũ ndũkamoria ũguo no ngĩkora mũcirika waku nacio yes ũngĩkora mũcirika waku akĩnyonga ndũngĩmũria nĩguo tondũ ũrakĩreheirwo ũrerwo kuoma mũno na areherwo ndanarimbiki ũndũ ũcio aca araugire atĩa it's his joy what nĩ gĩkeno kĩnene haiya mũno ũngĩona mũthuri ũcio gũkena na mandĩko nĩ maregete maũndũ macio na njĩra nene to ta rĩu rĩ okorwo nĩ kũnyonga nĩ wakĩmenya onani he mũthuri wetagwo onani woragirwo nĩ Ngai oragirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũita hinya wake thĩ kũnyonga nĩ kũita thĩ you will die ona waga gũkua physically kĩroho mũndũ wa Ngai ũkũhara mĩhuko ũrĩikagio kwanza ndaiguire wathi kũria wĩra ndũrĩ favor ũndũ ũcio ũkũimaga favor na ũgatũma ndũngĩ move to the next level ũgũtũra handũ hamwe ũthiũrũrũkaga nĩguo ithima irio nyuagĩra ciũme that is dying spiritually nĩguo rĩu rĩ thĩna wakwa ti kũu kũu nĩ marĩ ũrĩa maoparĩtaga na nĩ ndaiguirwo na mera atĩrĩrĩ mũndũ ũrahĩngwo aume ndarĩ na wĩra nake wende kuma maũndũ-inĩ marĩkũ ũguo ndirĩ na thĩna na kũu ndĩna thĩna na andũ arĩa menja meciragia atĩ we rĩ nĩ ambassador wa Kristo na ahunjagia ũhoro ũyũ ti ambassador wa Kristo gũtirĩ ambassador wa Jesũ ũngĩka ũguo tondũ na nĩ aretigĩra na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ kana andũ nĩ kiugo mamenyerire mũno ona ti ta kũmenyera nĩ kũnyarara na kuona rĩu andũ nĩ mamanyararire Ngai na njĩra nene nĩguo na nĩkĩo ũrona rĩrĩ andũ mararwara mĩrimũ ĩkaga ndawa he rĩrĩ mũthuri he mũndũ tweragwo mũtungatĩri ndirenda kũgweta tondũ nĩ twarĩ gwake ti ũndũ wa gũkĩigua atĩ kũraihu na tondũ ndĩraigua from the horse mouth ũguo ndingĩgweta andũ matikamenye ndĩraria ũhoro wakũ no nĩ atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũcio rĩ service rĩ nĩ tondũ mũtumia nĩ aratukĩrĩrwo kanitha na mũthuri mwega mũhunjia nderũgano nĩ mũhunjia arĩa wĩiguaga harĩa kĩambĩrĩria matarĩ ithako na ũhoro no tondũ mũtumia atenga nĩ aracererwo akagũka kuma thaa cia ranji arugĩre mũthuri rĩ mũthuri ũyũ ũka akĩingĩra kanitha gũkĩhoywo na nĩkĩo adviceaga niĩ ona gwakwa ngĩhunjia nĩ adviceaga boy iria cikaraga njuga aroikare arũme mena icoka magitĩre kĩgongona mũthuri mũthuri ũcio aitirwo na tai maiguire akĩmeria ngindi nĩ mũthuri wa mũtumia to mũtumia nĩ acarirwo oka kũruga ranji nĩ wanyita no ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ mũthuri ũcio aitirwo na tai no ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ mũhunjia ndamũkacire ona ndaririe na akiuga atiganwo nake aume athiĩ o mũhunjia ũcio rĩ akĩnyitana na gacukundi kangĩ rĩu mwanake orokĩte kanake magĩetarĩra mũthuri ũcio akĩinũka akiuma mahoya kĩhwainĩ kwĩna mairia makĩmũtunya indo makĩmwĩra ona arahunjagia Ngai wa maheni makĩmũrutithia iratũ na thogithi magĩkua makĩmwĩra atembe magũrũ mũthuri wĩna mĩaka ta 40 ũtarĩ akinya ngatĩri ainũkire akĩrĩraga magũrũ matheri kĩhutagio nĩ cong'e no na wiki ĩyo yarũmĩrĩire itũra rĩathikirwo arũme 7 rĩathikirwo arũme 7 yes kũrathwo kaigua cio arathirwo kwa ng'ani yacio marakoretwo makĩiya ngũrwe maranyitwo maracinwo gwathikirwo arũme 7
Nĩ ũndũ wa gũita mũhunjia. Ũngiuga nĩkĩ kĩu? No rĩu kũmũitĩra kĩgongona-inĩ rĩ. Kũmũitĩra tondũ andũ nĩ magire nĩkĩo kuga nĩ kũnyarara. Nakorwo nĩ kanitha wa maarĩ. Nĩ kũnyarara. Andũ nĩ manyararire Ngai, andũ makenyarara kiugo kĩa Ngai mũthuri. Na nĩkĩo ũraigua kũihũrĩte arutani mararutana hĩhĩ na mũtigacoke gũthiĩ kũruta kanitha-inĩ. We ndũkarute kanitha-inĩ, no nĩ ngwenda ngwĩre kũruta kanitha-inĩ na kũruta kwa Ngai nĩ kĩngaiki. We tuwe wa mbere na tuwe gũtuĩka wa mũico. Nĩguo. Na mathĩna marĩa macemanagia na andũ arĩa manyararĩte ũhoro wa ma, arĩa matendaga kũruta kĩgongona-inĩ, no marĩcemanagia nawe. Atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua andũ makĩrwo matigacoke kũruta nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Tũĩ stay at watch. Nĩguo. Ndĩrenda kũhingũra maitho ma mũndũ nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũikara wĩhũgĩte, tondũ stay at watch nĩ kuga wĩikare wĩhũgĩte. Inyuĩ ti inyuĩ mbere generation ĩno ĩkuo, kwarĩ na angĩ atĩrĩrĩ na makĩhunjia ũhoro na icunjĩ cia 10 ikĩrutwo na Ngai akĩrathima andũ. No na tũma thĩ ĩno tũgatigwo ikĩrutwo, Jesu akwa atacokete, tondũ ũcio nĩ ũma wa kĩrĩkanĩro. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩwe mũndũ wa mbere kũruta. Macemania na Melkisedeki. Yes. I want to quote exactly the verse. Nĩguo. Nĩ Genesis chapter 14 verse 18 nĩguo ũthome nginya 20. Rĩu ndĩrenda kuonia the mysteries cia kũrĩha taithi yaku. Nĩkĩo wĩragwo nĩ thirĩ. You are paying your tithe. Na waga kũruta nĩ kũiya Ngai. That is Malachi chapter 3 and verse 10. No yanjĩtie haha na njĩra ĩno. Nĩguo. Ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Ibrahimu rĩ agĩcemania na Melkizedeki, ũcio mũnene wa thayũ. Nĩguo. The priest of the most high. Nĩguo. Na ũgĩthoma maũthĩ ma Melkizedeki maingĩranaga na maũthĩ ma Jesu Kristo. Ma Jesu ona andũ mugaga nĩ Jesu. So there is a direct link ya Melkizedeki na Jesu. So ũyũ nĩ a human divine man ũracemania nake, this Jesus in the shadow. To ndarĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Yes. Na ndarĩ na aciari. Nĩ Alpha na Omega. Ũrĩa Jesu arĩ Alpha na Omega. He is the King of Salem. Mũnene wa thayũ ũrĩa Jesu mũnene wa thayũ. Nĩguo. He is a priest forever. A priest forever nĩ kuga ndacitopagwo nĩ death. Ũrĩa Jesu arĩ a priest forever. Nĩguo. Mũndũ ũcio wa mũhiano ũcio rĩ nĩwe wacemanirie na Ibrahimu. Marĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio akĩruta mũgate na ndibei akĩhe Ibrahimu, agĩcoka akĩmũrathima. Mũgate na ndibei rĩ irũgamagĩrĩra supply kana utere thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Okay. It is mũgate na nĩ ũingĩ wa indo, nĩ kĩrathimo kĩa indo. Nĩguo. Ngai nĩ akũrathima na kĩrathimo kĩa indo. Ũgĩkorwo na handũ marĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ na ndũkaga mũgate wa kũrĩa na ndibei, nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ there will be provision in your life. Nĩguo. Nĩ gũkorwo na supply, nĩ gũkorwo na grace ya provision. Ũguo akĩmũhe a bread and wine iria irũgamĩrĩire provision. Agĩcoka akĩaria ciugo cia kũmũrathima, akĩmũrathima. Arĩkia rĩ nake Ibrahimu rĩu nĩ arathimwo na supply, ene supplyirwo ena provision. Nĩguo. Acokire mũhuko akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo. Ũguo no kwahande na nginya mbũri atahĩte na kũumĩte, because it is from the labor. Nĩguo. Ngai ndangĩgwĩtia atarĩkĩtie gũkũrathima. Wagĩa na that labor tondũ nĩ umithio wa moko maku nĩguo ũrutagĩra gĩcunjĩ. Wagĩa naguo rĩ tondũ nĩ ngũrathimire rĩ rĩu wĩna mũgate wĩna ndibei nengera kĩrĩa gĩakwa ndĩha rĩu 10%. Ibrahimu arathimwo akĩrĩha. Nĩguo. Gĩcunjĩ gĩa 10. Na nĩkĩo rauga atĩ na gũkũ thĩinĩ wa Malakai atĩ nĩ kũiya mũiyĩte Ngai. You have robbed God. Nĩ mũhũrĩte Ngai ngeta. Nĩguo. Atĩrĩrĩ Robert thief. Asa akĩrĩ mũici wa kiuma mbavu. Yes, exactly. Nene mohagwo maica. Ĩtagwo robbery with violence. You have robbed God. Tondũ rĩrĩ nĩ egũ supply with the bread, nĩ egũ supply with the wine. No werĩ nĩ warega kũrĩha your tithe. Rĩu gũkaga kĩndũ gĩtagwo supply thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Waga supply na waga provision rĩ you doubt God. Wa doubt Ngai rĩ
ngoma kaingira ukaria the apple uririkane nĩ doubt yatũmire itunda rĩrĩo nĩguo tondũ ngoma oragia ũguo nĩguo Ngai aramwĩrire ũguo nĩguo Ngai aramwĩrire nĩguo Saitani oragia ũguo nĩguo Saitani nĩgetha doubt so waga supply uka doubt then you eat the apple ũguo no Saitani ũgũka kũre Ngai ekũrire rutage gĩcunjĩ exactly nĩ Old Testament tigai kũhenio nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ Jesu akĩaria ũhoro wa andũ arĩa metagwo Afarisayo rĩ augire atĩrĩrĩ andũ acio nĩ hokeku mũno marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 arigire nĩ hokeku marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo nĩ tondũ wa kwĩhokeka kwao nginya kĩaterere na togotia ũguo wĩhokeku wao wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Jesu nĩ aũĩ na ndamerire matikarutage nĩguo aca ona hatirĩ handũ no ũcio umĩte kũ we ũroka na injiri ĩngĩ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkauma igũrũ nĩguo kuna angĩkorwo wĩna watho mwerũ ndumĩte igũrũ nĩguo angĩkorwo wĩna injiri ĩngĩ ndiumĩte kwĩ Jesu injiri ĩyo ndĩraria haha nĩyo injiri ya Jesu nĩwa ũguo tiga gũtũhenia tiga kũhenia ng'ondu iria itahotete gũthoma kiugo ta niĩ niyo na mũndũ kĩra mũtigacoke kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ona maruta ma kanitha-inĩ atĩrĩrĩ ciarutwo nĩ irĩ wĩra wacio angĩkorwo mũrutĩrwo ũrĩa ũraciamũkĩra ndaracirutithia wĩra wacio rĩ ti kuga gĩtũmi gĩacio kũrutwo nĩ gĩakua nĩguo no nyita point tondũ no gũkĩrĩ andũ mehandĩte tacio tũgũkiugaga haha mareka mĩtugo ya waganu maranyararithia Ngai na magetia icunjĩ cia 10 angĩkorwo nĩ acio wonete nĩkĩo rauga gĩtikarutwo rĩ ũmenye atĩrĩrĩ waganu wao ndũngĩcenjia uge wa Ngai kana watho wa Ngai exactly nĩma ũguo kĩngai gĩgũtũra gĩkĩ Ngai mũndũ akarwo andũ aya ndũmũtigathiĩ he mũndũ ndĩraiguire arĩtie na ndamũrora ndĩrona ritho rĩu tiria mũndũ wĩ sawa arĩ mwĩragwo mũrute gũtirĩ mũndũ ũngĩtwo nĩ Ngai ũtarĩ na mbia Ngai etaga mũndũ ena mbia ũngĩtwo nĩ Ngai nĩguo ũngĩmenya nĩ kuga atĩa ũngĩtwo nĩ Ngai nĩguo ũngĩmenya nĩ kuga atĩa mũndũ mwarĩ mwĩta nĩ Ngai arĩrire agĩte gĩa kũrĩa akĩrũgama gwake nyũmba akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩra Ngai niĩ ndũraga ngũtungatagĩra nĩ njagĩte gĩa kũrĩa nĩ njagĩte gwa gũthiĩ ngwĩka atĩa Mwathani he gĩa kũrĩa he irio no nĩ imbarĩ nĩ iguaga na nĩ imba nĩ athũire Ngai ũyũ mũno kanda ĩno yoyaga nĩ amũthũire biũ rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai ũtangĩhe mũndũ ũcio irio rĩ muoyo nĩ agakĩmũhe agĩta ndungata yake tondũ ũcio arĩ devil worshipper agĩta ndungata yake akĩmĩra ĩthiĩ yoe ngari ĩthiĩ ĩke shopping njega akĩmũnengera voucher ũkĩonengera mũndũ ũyũ atũkirĩre mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩũka ndungata ya ũyũ devil worshipper akĩgũthagũtha mũrango rĩu nĩ arĩkirie kũhoya na ikara etereire Ngai akĩneana tũburuci tũingĩ mũno ona ũrĩa ona kĩnyamũ kĩa mũtu wa ngano kĩhetwo igũrũ kĩihũrĩte indo kĩngĩ banda cia mĩtu maguta na mĩtũngi arĩkia kuoya aingĩria nyũmba rĩ akĩũria atĩrĩrĩ no indo icio cia mbako akĩmwĩra ndiũĩ na ndikwenda kũmenya tondũ niĩ nĩngũhoete ona angĩkorwo nĩ Saitani wacirehe nĩ Ngai wa mwatha nĩguo njana ĩyo yateithirio nĩ ũmenyo wayo wa Ngai nĩguo ũrĩa yũĩ Ngai atha ici endaga kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ũtũjoini nĩguo ndũrĩhoya ũcio waku gũtirĩ ũndũ aragwĩkĩra exactly ũguo ũngĩtwo nĩ Ngai no ũmenye atĩrĩrĩ Ngai nĩ atwaranaga na mũndũ na akahinga ithima ũkaga nginya maĩ ma kũnyua agĩgũthondeka agĩgũtua kĩrĩa endaga ũtuĩke nĩguo Ngai agĩgũtua kĩrĩa wendaga ũtuĩke ũguo tiga gũtwĩraga atĩ andũ matigake kanitha mũraciaka matithimaga etiwete tiga kwĩtithia ng'ondu cia Jesu tondũ kĩrathimo kĩao gĩ connected na maũndũ marĩa mothamaki kĩrathimo kĩa ng'ondu cia Jesu gĩ connected na maũndũ marĩa mothamaki nĩguo mũndũ wa Ngai let me tell you this nĩ ũgwati mũnene mũno mũndũ gũka ahunjie ũhoro na ũhoro ũrĩa ũrahunjia nĩ ũramenya ti wa Ngai nĩ uma hiri ũretha nĩ icoka ndũramenya nĩ andũ igana watiga watwara rũĩ kana nduma-inĩ nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ ngwenda njarĩrie andũ na ndĩmere buatai ũhoro ũrĩa mwandĩke na mũũrũmĩrĩre ndĩraiguire mũkiuga ona magongona marĩa marutagwo nĩ matene mũno mũndũ ũcio Jesu nĩ atũkuĩrĩire it is true Jesus died for us nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ
Maandiko moigaga atiriri, nĩ ngũthoma tondũ nĩ andũ aingĩ mathomaga. Kethome Saimo. Reke tuogothore ikundo rĩrĩ. Ĩno ĩtagwo stay at watch. Nĩguo. No nginya twarie. Na twaragia mayothe ya Bible. Galatians chapter 3. Haha. Galatians chapter 3 and verse 13. Ĩrauga atiriri. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse. Christ redeemed us from the curse nĩ kĩrumi of nĩ kuga kĩrĩa kiumanĩte the law, kĩrĩa kiumanĩte na watho. Kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho rĩ, kiugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ mwĩhia rĩ, tondũ nĩ anyitwo agĩtharia rĩ, nĩ tũmũhũrei na mahiga akue. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, gũtiaceragio atharia nau na ndangĩtharia na rĩera. Nĩ ma tondũ he mũndũ atharia nake. That imperfection yaumĩte watho-inĩ, that curse, atĩ mũndũ ũcio nĩ cast, rĩu agĩrĩirwo no gũkua, nĩ ahũrwo na mahiga akue. That curse yaumire na watho wa Musa. Nĩguo. Nĩ manyita? Jesu akĩeheria. Nĩguo. That curse yumanĩte na watho wa Musa. Nĩ manyita? Wa Musa. Nĩguo. Akĩmĩeheria. Nigetha ithuĩ rĩ, twĩgwatĩre irathimo. Kana thome nigetha mũndũ akauge nĩ misquote. Okay. For it is written, let me repeat. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on a tree. He redeemed us in order that the blessings given to Abraham might come to us, the Gentiles, through Christ Jesus, so that by faith we might receive the promise of the Spirit. Atiriri. Nigetha ithuĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩeranĩirwo na Ibrahimu rĩ, ithuĩ twarĩ a mũtamaiyũ ũrĩa wakĩrĩti rĩ, nĩguo tũkĩnyitithanio na mũtĩ ũrĩa wa mũgũnda tũkĩciarithanio rĩ, twamũkĩre kĩrathimo kĩu by faith. Even the promises tũciamũkĩre by faith. Promises ciate nĩ ũkaingĩha kanjata ũguo mbara-inĩ hatirĩ. Nĩ wanyita? We thũ ciaku irĩ twĩkaga thũ ciakwa, nĩguo arĩ othe marĩ kũrumaga marĩtũraga na ndirũ. Twamũkĩre that promise yaheirwo Abraham, tondũ icio cio irathimo iria ciarĩirio Ibrahimu. Twamũkĩre irathimo icio by faith. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩkia kũhonoka rĩ, because Christ died for us, na salvation is free. Nĩguo. No rĩrĩa twarĩkia kũhonoka rĩ, there is a work that we must do. Na nĩkĩo Paulo augire, work out your salvation. Okay. Nĩ kũrĩ na wĩra wa kũrutwo brother. Warĩkia kũhonoka, ũkaririkanaga atĩrĩrĩ, taniĩ ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya njagĩ. Ũguo ndaimono iria irũaga na magongona marĩa marũgamĩtio kwa gaciko a mbarĩ ya njagĩ no manyitĩte. Okay. Itanakĩonorio thakame mũthuri. So nĩ ndĩrabatara kũrũa na kĩgongona kĩu. Nĩ ndĩrabatara gũkĩmomora. Nĩ ndĩrabatara kũrĩis kĩgongona gĩtarĩ kĩa mũgaciko wa mbarĩ ya njagĩ. Kĩgongona kĩa mũndũ mwĩtane Jesu, kĩgongona kĩa mbarĩ ya Ngai. No anyita mũthuri. No ti kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wothe ũrutagĩrwo magongona. Tondũ nĩ tuona nĩ harĩ na kabegũ kehananĩtie gagoka gakaingĩra mũgũnda-inĩ wa Ngai. Na kabegũ gaka rĩ mũthuri rĩ, nĩ gatũmĩte ũhoro ũmenwo. Nĩguo. Nĩ gatũmĩte ma yonwo tarĩ o maheni. Nĩ kana nĩguo mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ. Na twaria ũhoro ũcio haha. Twana waria mũno mũno. Andũ makona tarĩ itherũ. He mũhunjia ũraumĩrire na akĩaria araria ũhoro wa brother wake. Okay. Mapacha. He is speaking about, I am speaking about my brother, a twin brother. Nĩguo aroiga. Ũguo ũhoro ũrĩa ndĩraria haha nĩ wa my brother ũrĩa tũrĩ a mahatha. Nĩguo. Akauga ũrĩa mekaga nginya gũtwara nguru kwa mũndũ. Kai. Ndinona hau. It is all over. Ataraugaga atĩa? Ona ukwenda ũmwethe ũmũkinyĩre. Oke nĩgetha arie ũhoro ũcio haha ĩ.
Awari ari andu mamenyo atugaga Akerugaga matũraga nguru ciake. Nigetha macoke makũrathĩre. Mararia akĩrĩa. Nguru ĩgũtwarwo gwaku. No anyita. Mũgũnda nĩ handwo tondũ nĩ moe gwaku. Nĩ handwo wega mũno. Okay. Ucoke we wĩrĩrwo harĩa mathabahu-inĩ. Erwo wĩra nĩ warĩka nĩ andũ a moko. Arathe harĩa mathabahu-inĩ. Nguru harĩa hithĩtwo rĩ. Ĩndĩ agĩthiĩ na hithwo wega. Na indo ingĩ ciatige ciathikwo mũgũnda. Arathe. Brother yake arathe mathabahu-inĩ. Auga Simon. Naona tortoise. Nĩ ndĩrona gwaku. Nĩ wathĩrĩirio gĩkuũ. Na ciana ciaku. No gũkua ũru mũno. Nĩguo. Ũgakĩenderio guoya ũkerwo. Na kwĩna jini ĩrehetwo. Ĩtũmĩtwo kuma China. No kererwo ĩrĩ ya Tanzania. Kana kuma na gũgwĩtwo Mwembe tayari. Ũkerwo nĩ ya Tanzania. Ũkorwo kũndũ kũraihu mũno kana ũkerwo nĩ kũndũ ta Ghana. Nĩguo. No hĩndĩ ĩyo nĩ moĩ atĩ Simon nĩ arendetie mũgũnda. Ũkerwo ume oro rĩu. Na mũthiĩ na ndungata ici haha. Nĩguo. Mũthiĩ mũrute nguru hana. Na hana. Rĩu thimũ ĩgacoka ĩgekĩrwo loud speaker. Mwakinya ĩgekĩrwo microphone-inĩ mbere ya andũ. Mumeiona. Help us, prophet, help us. Help us, Mr. Prophet. Tusaidie, tutakufa, tutauawa. Guru iko hapa. Egakĩoywo. Nĩguo. Indo icio ingĩ igathikũrio. Wacie na ndoigana maigua horo cio na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrastreamwo. Kai, akĩrĩ ingĩ mũno. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio agĩtuĩka mũnabii wa ma. Agacoka agetia andũ magongona ma gwĩkũra. Nĩguo. Andũ makamaruta. Rĩu nĩ tondũ wacio rĩ. Andũ mageciria ma ĩrĩa ya Ngai rĩ. Ĩrĩa ĩkĩrĩkanĩro-inĩ rĩ no ĩcenjie. No nĩ ngwenda gũtũma kĩrĩkanĩro-inĩ mwĩroreri. Tondũ cira ũrĩa wothe niĩ njiraga. Na ũhoro ũrĩa bundithanagia ti ũngĩ. Nĩ ũrĩa roho wa Ngai arutĩte kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩguo. Atĩrĩrĩ. In the book of Genesis. Uthome chapter 11 kahora. Na arĩa matarĩnjaga ũhoro. Mũthiĩ mũthome. Nĩgetha ũgĩtarĩnji rĩ. Ndũgatarĩnji wĩ mũrĩu. Ũtarĩnji ũthomete kiugo kĩa Ngai. Nĩguo mũndũ ũngĩ nake ũmenyaga ngũgera gwa kane. Ngarume CMG. Tie ũtindo ũkĩgera gwa kane. Ũnyui ikombe ũcoke ũkanume aca. Thoma ũtarĩnji. Na ũrĩa ndĩroiga na kiugo kĩa Ngai. Genesis chapter 11, chapter 12 and chapter 13. Yaragio ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, ũrĩa waciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Tera. Na Tera aciarĩte Ibrahimu, na agaciara mũndũ gwĩtwo Nahor, na agaciara mũndũ gwĩtwo Haran. Na Haran rĩ, nĩ aciarire mwana wetagwo Loti. Agĩcoka agĩkua Haran. Ũguo Loti agĩtigwo moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Tera. Tera. Tondũ arĩ mamawe. Tondũ Tera arĩ ithe wa Haran. Nĩ ithe. Rĩu nĩ kaguka. Loti nĩ guka wa Tera. Nĩguo. Rĩu mũndũ gwĩtwo Tera agĩtigwo na Loti amũrore, na Ibrahimu, na mũndũ gwĩtwo Nahor. Agĩthama nao na agĩthiĩ nao. In the process rĩ, mewerũ-inĩ rĩ, mũndũ gwĩtwo Tera agĩkua. Ithe wa Ibrahimu. Ibrahimu akĩoya mũrigo wa kũrera Loti. Mamawe. Nĩguo. Nĩ wanyita? The process ĩrĩa mathiĩte atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rĩ, athire akĩgĩa na hinya wa indo, agĩtwaranaga na Ngai. No ũrĩa Ibrahimu agĩaga na indo rĩ, ũthiĩ ũthome chapter icio 3. Mũndũ gwĩtwo Loti onake no agĩaga na indo ciake. Na nĩkĩo rĩrĩa kwagĩire na mbara rĩ, na ngumuthũrano rĩ, nĩgetha merane we ũthiĩ kũrĩa ũgwĩthurĩra na ni nĩ ngũthiĩ the opposite direction. Nĩ arĩithi arĩa mandĩkĩte mandĩko mauga atĩ mahamire mathire o mũndũ na indo iria akwaĩte na arĩithi yake. Nĩguo. Ũguo Loti nĩ akinyĩte kĩwango gĩakorwo nĩ arandĩkana na mahiũ ma kwandĩkanĩra. Nĩ mũndũ mũtongu. No marĩ na ũtiganu mũnene mũno na Ibrahimu. Tondũ Ibrahimu athiaga akĩhandaga kĩgongona na akaruta igongona. Athiĩ akĩhandaga kĩgongona na akaruta igongona. Nĩ magĩkinyire handũ gũkĩgĩa ng'aragu makĩrana maikũrũke Misiri. Hau nĩho Ibrahimu athire gũtunywo mũka. Nĩguo. No magongona marĩa Ibrahimu arutĩire Ngai. Mũthamaki onete kairĩtu gathaka. Ndakarutĩrie brother. Kagitĩrirwo nĩ Ngai nĩ hinya wa kĩgongona kĩrĩa kĩarũgamĩtio nĩ Ibrahimu. Angĩgakinya hau nĩ arutĩte magongona maita mau matatũ na akaruta. No, when you raise an altar
an altar calls for a sacrifice. Nĩguo. Tondu hinya uria utua kigongona ri ni igongona. So ni arutite magongona ma kwigitira na kugitira indo ciake. Mundu uyu ungiona e mutongu ni tondu ndari murutu wa magongona uyu arahonokio ni Ngai uyu agoka agethurira kuria kuroneka ni kururu kuria kuroneka ni kwega agaikuruka kuo, but eventually athire guikaranagia na magi na lesbian Loti tondu ndai na direction araheo hatire hinya uramu direct arona na maitho tu agatengerera kiria arona ndari na hinya uramu direct. Mundu ari na hinya uramu direct wa kigongona wetagwo Ibrahimu athire kundu kuoneka gutire kindu agithie gutherema ni tondu that altar ni munyitithanitie na Ngai na ikamuhe ngwataniro na Jehova makagia na fellowship na Ngai. Go read the book of Revelation. Tugire the Lord God is God that changes not. Go read the book of Revelation. Uthome Revelation chapter, let me confirm. Revelation nigetha riri nyitani uhoro uyu nigetha mundu aigue ukimunyitanira wega. Revelation chapter 8. Uthome chapter 8 verse 3 and 4. Wone atiriri Johana uria wakuguririo ri akiona igongona rikirutwo mbere ya Jehova Ngai in the throne room of God. Gutire hindi magongona magathira ona kana ni murumane aria marumanaga kana ni mukirire ndungata cia Ngai wira wa Ngai ni uri murutire waguo we okurega magongona makwa Ngai no arogi ni moi magongona maria marutaga na makaruta thogora munene ugakora mundu brother ni tondu muinire arauga atiriri ati turatengerania na andu urenda gutonga take na he mundu ungi ukiraga thake nacio tuko akauga mbu ithatu niguo na we uratengerania nake na ati angihitia na hituke indo ni ciathira na we atindo gitengeire utonge take ucio urauga mbu ithatu ri othake ndari ni rituals iria ekaga niguo ni magongona maria arutite na direction na mirutire ya wira thiini wa thamaki uria ki ari no muoka kwa Ngai ri andu matirenda kwirwo mirutire ya wira ya thamaki wa Ngai no uria uikaragwo na gutiri kundu gutari mwirutire wa kwa wira urakora mundu arathie agetio nginya ngamira na akaruta na manama akaigira handu atakoima na ciana ciake generation ikaigira hau akaigeria ruciaro rwake ruothe hau urogine no hoi wa ngoma no agetikira kuruta tondu ni oikire aracaria niguo we warega the devil knows tondu ni hananagia na muraika uria wama niguo ngoma ni oi we no aramukira magongona make andu no marathie kwago na magatwara magongona niguo ona he mundu ungi urakuira ureta ugathuke nie ndaiguite kiwa niwe muru wa mundu nie ndiwe ka muru wa mundu kai nake agikua na ndariukire muthenya wa gatatu riu tuyakuo mwaka ndigweterera njigue ni arariukire ngiurie kai woro tunjagia eta wagathuki wathikirwo irima ria njirwa ngagikugio na hau nigetha atua kuma na akime no uthu ndamuona atiriri ndaratwaragirwo magongona niguo yani ciana cia nduma nicio higire gukira ciana cia utheri acio ni mararuta magongona makwao no we ukero ndukaruta magongona makwanyu nigetha riri uture na thina unyarare Ngai umene Ngai wamena Ngai ri ngoma ni awini niguo atiriri mundu aratura ururaga no ni tondu kwi roho gwikigongona kiaragia kwanyu giitirwo thakame ya mundu no na twakwira ndungitikia tondu ni mwiritwo turia maheni ni mwiritwo tutihunjagia ma ni mukiritwo guo no menyanie ndirorura we ni wororura na ukiorura guo wi vulnerable niguo ni wega kwira mundu ma mundu ucio ni vulnerable niguo egucamania na kimunya erwa mundu raugire ati ni uka kanitha rerwa ati kanitha thiku ciruko na power tutiko power ya Ngai niki ni arerwa guo niki nigetha konio handu hena power neha mundu ucio kuoyo atoro kwa rogi nima nathi aheo instruction thaa kenda ukira karugaruga maita matatu kana gakiuga mbu mugwanja era jogo mutwe atiriri nigetha agithereme na atonge andu mareka maundu maritu mundu atware ngari ona andu maga sacrifice aria angi mundu akaruta mwana wake akaneana
ndegeta interview mundu umwe akiaria horo wa andu aria ma sacrifice anagai aya na namba yake ri na yakwa iharega screen ni ri ndio regira gatumire andu meciria ni ndiheaga andu direction okay tonda hurangirwo ni andu maigana makena nataka kujoin anataka kujoin mundu enda kujoin Illuminati niguo andu cio mathia kujoin Illuminati they know what they do marutaga indo nyingi muno nginya kugura ciana ihuno nyingi Illuminati niyo nayo ndugikingira oro uguo no nginya ukorwo wina kindu ni urathie thogora ini no ka kwa ngai wero kwina thogora ri ukero kwandikitwo they have received it freely they should give it freely atiriri hata gikiru ndirakurehia tha ici niguo I'm giving you freely gikiru ndirakurehia no ndirakwira atiriri deliverance is a work salvation we received freely but deliverance it depends on you na kugate utare mo delivery mundu wa ngai no ko mundu ngiwa atiriri ndiramevatara utare mo delivery ukugio ni ngoma icio agikorwo uri omumuturi uri strong ri ugiture kanitha-ine utare mo deliver ngoma ikugiaga na wakinya gukua ri wakua wi muthingu utare mo delivery no ukona muoyo niguo tondu deliverance ri ikoragwo ho ni tondu wa destiny muture muturire muhuthu niguo ni wanyita guthina kana gutonga ri ti determining factor ya guthima tuini very true thina ni atiriri ugitonga muno ri ni utuika tempted gutiga ngai no ngithina muno ni utuika tempted gutiga ngai niguo ugo maundu mau meriri no nginya ma balance very true so tigai gutinda mukirimo matuhuhu cokai kwa ngai wanyu ekai kwa ngai wanyu uria gwikagwo uyu Jehova ngai uria kanitha-ine gwikagwo uria ngai athanite kanitha uria wena Jesu ona andu ngirigwo kanitha wena ngai hoya ngai akuhe roho ona nderire andu ona ni ndoka ndahunjia haha na mundu uria wahunjia thikagiriria ira ngai guuriria nu uria toni ni njui gikombe kiria nyuiriire ni njui githima kiria nyuiriire na by the way reke nguire muthuri andu ri na uguo niguo ni ngoretwo ngiuga no uguo niguo ndi me I cannot compromise this gospel ni tondu wa andu niguo ni ndigi compromise andu ni mahuragira mundu gathimu ukwira uria urihunjagia otherwise ndugu supportwo na uria uriugaga na we ni uini mundu wa ngai hana cuma ndigonyagwo niguo ni wona ndathie kwaria na kuria ground njugaga the truth ihana no niguo ndigetekera kugonywo ati nigetha mundu anjigete tutigugu support aikodo kaba support yo ikare ngai niwe support uria munene nona support uria munene ni ngai ino ikoro ni muoyo nguguraga ni riera ataru God agera ha toto njuge njikira ati ya gapi ndio ati njikirwo muoyo wa 500 weka 500 ati njikirwo muoyo wa 100 mau hota ugakuhunjia imagine ko ni kugura nguraga it cannot be bought no demuhe for the purpose ugo no nyende kwira andu aitu aria matuiroragira na aria matuthikagiriria tiga gubuataga matuhuhu buataga ihoro ria wama inyue ni muwi ma gutire mengi yukite na uria mwarerirwo ni muwi niguo gutire mengi yukite tiga iguthinikaga ni tondu wa ndeto cia maheni tari ure ndira na birthday yakwa no korwo ndikiri kundu ndiragethire ndiragetindirie mucie tondu ndigigea na excitement muno ndina burden nene ya kanitha ndingihota kugia na excitement nene okay tondu ndikiri na burden nene ya kanitha uguo ndingihota kugia na excitement icio ningi tiona kana ndina arata ona kana ndirenda guthinja by the way birthday ciakwa maita maingi ni guthinja thinjaga but this one ona ndinauma nyumba okay hata sikushughulika because ni ndirenda time nene muno na ngai na ndirenda maundu maingi let me tell you birthday rari ya mweri 20 okay ni madi mweri wa 5 na ngwire muthuri ndironete munabii uretwo prophetess Slay Queen uria ugite thi ni rathira mweri 20 ndirathira riu ndiroragia atiriri kera githira muthenya wakwa wa birthday nayo no ni ndandikite uguo ngiuria kera githira nayo muthenya wakwa wa birthday riu andu marenda matuhuhu mau seriously ati umuze vitu zenu wenderie ugatigwo guku thi no ucio urenda kwenderia flat yaku nigetha agatigwo guku thi ikarage thi githira no amwirire thi gathira tari kuhurwo na bomu nigo mundu weciragia ati thi gathira tari kuhurwo na bomu
There is a study etagwo eschatology. Study ya eschatology nĩ ĩteithagia mũndũ ku understand ũrĩa thĩ ĩgathira na mũthia wa thĩ ũgakorwo ũtariĩ atĩa. Na by the way turari kĩrĩa kĩratũma nĩ wone Shaitani akĩhũthĩra tũmĩario ta tũu ũguo nĩ tondũ tũraikara part ĩmwe ya End Times. Nĩguo. We are in one part of End Times. Na mahinda maya marigĩrĩrio tigai kũhunjĩrio ũhoro mwerũ. Nĩguo. Inyuĩ nĩ muonire aciari anyu magĩruta maciaro ma mbere magatwara fast fruit kĩgongona-inĩ. Inyuĩ nĩ muonire aciari anyu makĩruta icunjĩ cia 10. Inyuĩ nĩ muonire aciari anyu makĩruta mĩhothi ya kwĩyendera. Nĩ muonire aciari anyu makĩruta magongona mao mbere ya Ngai makĩmũtwara kanitha-inĩ na matiamũtwaraga moko matheri mamũtwaraga na indo nĩgetha mũthiĩ mũkahoerwo mũigĩrĩrwo moko. Ndeto icio ingĩ ciothe nĩ matũhũhũ. Mwagwĩrwo ndũkarute gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkarute. Na ndĩrakena mũno by the way tondũ andũ aingĩ marauga atĩ ndũkarute gĩcunjĩ gĩa 10 matirĩ kanitha. No nĩ ndĩrera Ngai we ũnyitaga harĩa kotangĩnyita andũ aya harĩa nĩkuo ũmenyite harĩa ũrĩa wekire mũndũ gwĩtwo Paũlũ. Saũlũ rĩrĩa arĩ Saũlũ ũmanyite harĩa ũmatue Paũlũ. Rĩu tũmone mathi kanitha-inĩ mekuga atĩa matuĩke ahunjia mahingũre makanitha. Tuone mathi kanitha-inĩ rĩ mekuga atĩa. Saimo tũkoretwo nawe ngĩhunjia itarĩ na kanitha na ndirĩ ndahũra ũhoro no ũmwe ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte nganyarara kana ngahũra nĩgetha hinyĩrĩrie ahunjia me kanitha-inĩ. Na ndaiguire andũ angĩ makiuga atĩ njũkaga kũhũra ahunjia haha na marĩrio ngamarĩrĩria. Nĩriũkaga kũhũra ahunjia nĩrĩũkaga kuga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Na okorwo nĩ ũrorete nĩ ũĩ niĩ nduĩkanagia Bible ĩno ndindaga ngiuga reke tũkonifirm ngakwĩrĩra nginya scripture ĩrĩa ĩratũma njuge ũguo. Let us abide in the truth. Angĩkorwo maithe maitũ nĩ marutire magongona mao, angĩkorwo maithe maitũ nĩ macupportire wĩra wa Ngai, angĩkorwo maithe maitũ matianyararithirie Ngai, he rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ tugaga atĩ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩ agiririe rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Atĩrĩrĩ aya maraconorithia maguta kwĩ ndũrĩrĩ maumire ko maguta mau ndiũĩ mumĩte kũrĩa Ngai kweri. Na hena ũndũ ũmwe ngwĩra andũ haha na nĩ mekũmaka mũno. By the way mũndũ wa Ngai very soon rĩ itaramenya nĩ ĩrĩkũ rĩ nĩ ngũbanga kĩndũ gĩtagwo ordination yakwa ngĩingĩra thĩinĩ wa office rĩu official ya apostle na nĩ ngwenda njĩre andũ ndikaordainwo tondũ nĩguo Bible yugĩte. Aca ngaordainwo tondũ nĩguo mũtaratara ũrĩa tũrũmagĩrĩra wa gĩkristiano matukũ maitũ. Oguo nĩ ũgwati mũnene mũno kuga andũ ngĩthikĩrĩria mũhunjia tondũ na ndũĩ atuĩkĩire pastor kũna ordainirwo nũ tondũ na ndũrĩ wonania nĩ wa ordainire Petro, ndũrĩ wonania nĩ wa ordainire mũndũ gwĩtwo Paũlũ atĩ kwarĩ na ordination. Atĩrĩrĩ no ta ũrĩa kwĩ mũtaratara mwega wa kũrehe ũtiganu wa maũndũ ma thĩ na marĩa twĩkaga andũ a Ngai, o ta ũrĩa twĩraga andũ meke ũhiki mũtheru. Nĩ wanyita na ũhiki mũtheru rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũyanangĩte na mũirĩtu ndũyanangĩte na mũirĩtu ũyũ nĩ gathirange na wewe gathirange na mũtirĩ hĩndĩ mũgakomania mũtahikanĩtie. Ũcio nĩguo ũhiki mũtheru. No nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũwĩkaga atĩrĩrĩ tũwĩtaga mũtheru atĩrĩrĩ we wĩkĩre thuti na tai nawe wĩkĩre neti. Nĩ wanyita na tũũrehe kanitha-inĩ andũ othe makĩonaga tũkauga ũhiki ũcio nĩ mũtheru. Hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo Bible-inĩ. Aca nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũrũmagĩrĩra tuonanie ũtiganu witũ na andũ athĩ tondũ tũtingĩgĩka ũrĩa thĩ ĩreka na maũndũ mau makorwo me mega onokorwo matiandĩkĩtwo no taguo ordination ihana. Hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũrĩa gũthikanagwo na nĩkĩo naniĩ ndathi gũthikana niĩ ndithikanaga Saimo ta ũrĩa andũ angĩ mathikanaga. Thikanaga ũrĩa Ngai andeithia gũthikana mũthenya ũcio tondũ hatirĩ ibuku rĩandĩkĩtwo haha ũrĩa gũthikanagwo. In fact mathiko marĩa Jesu athire nĩ kũmatĩria matĩririe na marĩa acemanirie na andũ magĩthiĩ ndathire gũthikana nĩ kũmatĩria matĩririe. Ti part ya mwĩta ũrĩa twetĩirwo gũthikana. Ũguo ndũngĩni challenge mathiko-inĩ
ndũngĩũka challenge uguo ndathikana o ta ũrĩa ũtangĩ challenge ordination. Okay. No ti kĩngai kũragia mũndũ nĩ wakwa ordainire. Ti kĩngai mũthuri. Ũrahunjĩria wĩta wendo. Nĩ wakwa ordainire. Kĩu ti kĩngai. Nĩguo. Aca. Mau nĩ maũndũ ma system ĩrĩa tũigĩte na tũgabangana nĩ maũndũ mega ma gũtũma ũhoro ũyũ wonanie nĩ tũrĩ na ũtiganu. We have distinction between ithuĩ a Jesu na andũ a thĩ. Andũ a nduma-inĩ o thamaki wa nduma. Nĩguo. Stay at watch. Stay at watch. Niĩ rĩ reke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio ũraria rĩ nĩ ndĩrathiĩ ngĩhũraga tiki. Yes. Na niĩ harĩa ndakinyire ndaugire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩthomagĩra maandĩko. Yes. Ndathi ndakora maandĩko nĩ maranjĩra ndũkanarute gĩcunjĩ gĩa 10. Yes. Ndikaruta. Nĩwanyita? Yes. Na ngwĩciria ona andũ arĩa na niĩ ndirauga atĩ nĩwe ndĩrasupport kana andũ acio. Niĩ ndĩrahũthĩra maandĩko. Yes. No mũndũ agĩũka kwĩra andũ ũndũ o wothe rĩ nĩ athome maandĩko. Yes. Ona we mwĩroreri wakwa tondũ ma nĩ ũĩ ni platform ĩno tondũ Ngai nĩ atũheire nĩguo njugaga rĩ. Nĩ he ũndũ ũmwe njĩraga Ngai platform ĩno ndĩkanatuĩke ya kũhĩngĩca mũndũ wĩ haha. Na angĩkorwo yaneka ũguo hihi itakũmenya tondũ gũkũ no gũgũka mĩkora ũtakũmenya mũndũ agoka thikũ cigana na akahĩngĩca andũ akĩmenyaga ũrĩa arenda agacoka agathiĩ. Niĩ nĩ njugaga Ngai arondekera. No ngwĩre atĩrĩrĩ mũrata wakwa na nĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ Simon rĩ ndirĩ na gĩthimi atĩ gĩa gũthima CMG. Menye ũngai wa CMG ũkinyĩte ha na ũhonokio wake ũkinyĩte ha. Tondũ toguo auga atĩrĩrĩ Shaitani rĩ rĩu nĩ aingĩrire harĩa kanitha-inĩ na Muigai nĩwe woririe atĩrĩrĩ Shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ. Na rwĩmbo rũu ngwĩciria Muigai nĩonete hanene. Nĩonete kũndũ kũraihu. No na he rwĩmbo ndĩrathikĩrĩria rwa Munishi arauga thikũ ici anga kanitha-inĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca ũcio nĩwe ũrekwanga atĩa. Pastor nake anga tondũ nĩ agũrĩrwo ngari nĩkĩ nĩ acirika. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tondũ Munishi nĩ gatene ndĩkĩhĩrĩ kaĩ maũndũ maya mambĩrĩirie rĩ nĩ makahinda na roho rĩ nĩ aragia tondũ maũndũ mamwe marĩtio ha thĩinĩ wa Revelation rĩ matirĩ marekĩka na no magoka na rĩrĩa mandĩkagwo rĩ generation ĩno ndĩarĩ kuo. Nĩma nĩ kuonwo monetwo na he handũ wahutia ũtanakinya hau ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ugire atĩrĩrĩ Shaitani rĩu rĩ nĩ hananĩtie ena arutwo ake na nĩho hau nĩ aingĩrire kanitha-inĩ na tondũ Shaitani nĩ aingĩrire kanitha-inĩ na akĩingĩra gĩthomo-inĩ rĩ atũmwo acio Shaitani marauga mwathani arogocwo na atũmwo acio Shaitani rĩ no magoka haha mani approach manjĩre Simon mwathani agocwo niĩ hunjagia Ngai na kanitha wakwa wĩtagwo Jesus of the Nazareth and the Limited Center and the Psychological Power of the Kiria. Nona mũndũ ũcio oke ahana mũtũmwo wa Ngai no nĩ mũtũmwo wao wa Shaitani oke na hunjie haha no okũu kuigo-inĩ rĩ wĩigue nĩ agonyora handũ na nĩ ogĩ mũno magonyoraga hanini hakũgonyora ndwĩkaga atĩ ona ndũnoticaga nĩ hanini mũno we nawe ũkamũhũrĩra thimũ wamũhũrĩra thimũ rĩ ũgakorwo nĩ waingĩra gĩterenge-inĩ ũgatiga ũkiuga Simon na ngĩmuona hau nĩwe watũrehire mũhunjia ũcio. Ndagũthaitha mũrata wakwa ũngĩkaigua mũndũ nĩ akwĩra ũndũ ũtaringaine na Biblia ĩno tamba ũmũrie ta nguotĩra maandĩko na ndakagerie kũgera na hau atĩ kuga maũndũ mangĩ anga kĩrĩ atĩ anga nĩ revelation mokaga. Nĩ kũrĩ revelation nĩwe ũkũheo nĩ Ngai. No anyita no kwena revelation ndĩgakorwo ĩna thoni maũndũ ma ũrathoni kana maũndũ ma ũici nĩguo matiga contradict ũthingu wa Ngai. Thomaga kĩrĩkanĩro na my dad nĩ andeithagia mũno na kiugo kĩu nĩ nderirwo nĩ mũhunjia ũngĩ anjĩrire ũngĩgathoma kĩrĩkanĩro etha handũ hangĩ ha gũsupport ũhoro ũcio. Nona o hau nĩ hakoragwo handĩkĩtwo thiĩ thaburi cigana ũna ũrore kana ũguo ĩreka atĩa ũrore kana ũguo ĩrauga wona nĩ ũguo ĩrauga. Na ũndũ ũngĩ nyendaga gũkananĩria haha niĩ mũndũ ndakanahũrĩre thimũ tondũ nĩ hũragĩrwo thimũ kũnjũria atĩ Simon ngwendaga ũnjĩre mũhunjia ũrĩa ũngĩnjĩka deliverance kana mũhunjia wa maĩ niĩ ndigakũhe by the way na nĩ ndĩmeraga ũguo ngwĩraga atĩrĩrĩ tondũ we nĩ wĩroragĩra hunjia gũkũ rĩ nĩ ũrĩ kũraigua ngoro yaku ĩkiumĩrana nake nĩ ũrĩ kũraigua roho wa Ngai ũgĩgũtongoria hau tondũ niĩ nĩ ũkũnjũria CMG akorwo nĩ mũrata wakwa ngwĩre tũthiĩ ũhoro nĩ CMG nona ũnjĩre nĩ ndĩronete Apostle Kahonokie kana Apostle Kim reke nĩ mũthĩre tondũ nĩ arata ngwĩre tigana na Kim tigana na Kahonokie nona ũguo rĩ we kũringana na
we wahoya Ngai waigua wero ni CMG Yes. enda kwa CMG discern spirits. yes tuthie point iyo gyo kwenda kuga Hena kaundu uga atiriri ati kugurirwo ngari ni acirika niguo hena horo rathie na mbere na ndirona tari guo andu marendia uhoro ucio mahure kakara naguo manyararithie kanitha ati muhunjia ri maramihũthĩra atiri ati muhunjia ri enda ngari ri amwira mwike harambe no wewe wenda kindu ri wiragwo thio kahoe wiragwo hoe kana hoerwo niguo ndigwiciria ni kuri na era etigarite ya hunjia mekagirwo harambe tutie gutinda tukikirania maundu matari na kiria na hunjia twaguragira ngari ni ithuĩ kwiyendera ona hunjia ni matongire exactly na hunjia ri mekire ta aini aria ahindi ya Nehemia aria riria kwagire kana andu mari berire makirega kuruta indo na athinjiri aria ahindi ya Nehemia makirega kuhe aini kiria gikiao aini magithie ja kwiyethera mugate ahunjia ni mamenyire andu aya ri ni manyuira gikombe kiria gitari kio marero matikaruta icunji iria ihetwo portion yitu ni Ngai ni marero matikaruta indo kanitha ni rabatara mugeka ni rabatara ki ugo ni ngwituma kwina hunjia ingi ona thaa icio na nginya me mujengo-ini angi mebara magitwara taxi no wanyita angi matigire kanitha mundu agitigira mutumia yake kanitha agithi Saudi akiandikwo ara support kanitha Saudi ndukagwe nigetha andu matikahuthire those terms so muhunjia cienda kugura kindu giake ri ndatindaga akira acirika niguo na hindi ya acirika magurira muhunjia ngari angikorwo nio kwiyendera ri nio marathimagwo niguo ti muhunjia niguo God blesses the giver the receiver niguo ugo kiu ti kindu gia gutumaga ati nikio andu maratrade nakio hau hatire biashara trade na kindu kingi atutinda ukiuga ati ahunjia menda kindu mamwira mure menda ngari tugurire tanu ni ahunjia riku we wirigite kuigua ri muhunjia uragurirwo ngari ni acirika ati ureka harambe wirigite ri tanu na ahunjia ria njui ri tanu tugwete ta Bishop JJ ri ni harambe ri kwangithi gwika gurirwo ngari ni acirika ta kiegito ni marandu marakiona gu exactly ona tia guthi nacio me iguru muno ni ri ni aciria ngurirwo ngari ni acirika ni woka gwika harambe haha ni aciria ngurirwo ngari ni acirika ni ho ngukaga ruku weka gurirwo ni acirika atiriri tigagai gutrade kindu gitarendia kurehe riri ni kurehe riri bica ya guthukia kanitha kaundu tuka karia kangithu nona mundu ndonire atiriri by the way mundu wa gukuhura ri kana mundu wa kuhura undu ri ndethaga kaundu na kamwe kega yes ethaga karia korua karugama na koguo eni nona kau ukurumio nako ndirakora kuringwo nako riu ri andu maretherera uturu twa kanitha uguo aria marenda kuhura kanitha ithuĩ ri twetomire turi ahunjia tau ni ndi content creator ndi muhunjia ndi mwandiki wa thimo we ni nyandika thimo cia Gikuyu aya ingi iri cia guteithia andu gwika ati akiri andu mandikire cia guteithia andu communicate ni kuhe emwe ni kwenda emwe yugaga atiriri nugu ikironda mutongoe ndithiaga ndasi yo ni yaku tondu nugu iyo ringi nugu itari njunuku thuno ndiri muhiriga awe na ka kire ona cia nugu riu ri unjire atiri ni kwenda ukiandike kiria gabuku gaku ngiandika go kahora tondu riri ni gwituma muthuri tukiri na ugi wa Ngai no riu nugu ina kironda muting'oe ndithia ndasi ndigithi ndasi ugikinywo kironda uge no akinya wa amenya wina kathina ikara kando niguo nugu ina kironda ndithiaga ndasi uguo ri me I want to support this na this gwiciria ndu uyu niguo ru gukorwo ngihunjia muno haha yes tondu thiku ici riu matuko-ini maya turiri ni matuko mena ugwati muno na andu ni mareyumiria na njira ciothe no ungirora nginya internet-ini kana Facebook-ini ki wokira ucio ni evangelist ucio ni apostle urabatara kuruma na thiku ithatu kiria TikTok no TikTok ni tirendaga na ihenya muno no twika cerebu na rua muno ni ma very fast mweri umwe ni muiganu uko twikite cerebu thiini wa TikTok niguo urabatara kurumana ugoka live ukarumana TikTok ukarumana rucio tukuone wikirite githi no atwika wena prophet apostle cardinal pope and the Lord Archbishop ucoke agure Bible itawo suodi
nene taki wacemania na andũ acio tondũ ti ũru tondũ no wĩra arĩa magĩtũmĩtwo nĩ Ngai nĩ wega arĩa metĩtwo nĩ Ngai na kwĩta no tũkũmamenya no ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩkũhota kũmũtofautisha exactly wona ũndũ nĩ wekwo handũ tacokaga Bible-inĩ ũkarora atĩrĩrĩ ũndũ-inĩ ũcio Biblia yugaga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio na ndũkaiguithio nĩ mũndũ atĩ Ngai kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩekĩrirwo hamwe rĩrĩ othe ũguo nĩkĩ kana ũguo nĩ mũthũngũ wekire ũguo ona nĩ uge no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa Ngai Ngai ũrĩa warĩ na Adamu rĩ nowe ũrĩ kuo no mũndũ ũrĩa wombire thĩ na igũrũ o ũrĩa aririe kiugo akiuga so let it be na gũkĩgĩa na maandĩko maugaga in the book of John chapter 1 in the beginning there was word and the word was with God and the word was God yakĩgũrũka hau kĩanda yugaga atĩrĩrĩ and the word became fresh ĩkĩaria ũhoro wa Jesũ thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ nĩwe the word anyway atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo yugaga the word was with God and the word was God yeheragia hau Iburahĩmu arutaga igongona yeheragia hau arutagwo taithi yes no ndũrĩa ũngenagia mũno ũngĩ nĩ atĩ Ngai atĩte kiugo gĩake mũno ũgaka bathĩ na igũrũ ithire no kiugo gĩake maandĩko mauga heaven and earth will pass away but the word of God will remain forever actually gĩkĩ nĩkĩo gĩgatũcirithia exactly niĩ ona Ngai ndagakorwo na wĩra atĩ wake atĩ na arĩa makĩhũthagĩra kũhũra andũ ngeta nĩ makĩhũthĩre no nĩ atĩrĩrĩ the day of judgment is coming no waria ciugo cia bata mũno ũmũthĩ na ndakena mũno episode 2 ya stay at watch na nĩ maandũ nĩ ma stay at watch nĩ twakĩte ĩmwe ĩyo nĩ episode 2 ũguo rĩu shaitani ndagoka kanitha-inĩ atĩ ũkorage kanitha wĩna andũ mekĩrĩte kanjũ njirũ mareka nĩ oke ugege Jesũ nĩ mwathani atĩrĩrĩ mũthuri maandĩko moigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa makamuona nĩ makamaka mũno na makona njana yao ĩtagwo shaitani makamaka to meciria kĩmũndũ kĩna hĩa kĩmũndũ kĩũru mũno no akĩingatwo igũrũ eragwo eambararirie because of his perfect beauty nowe mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible atĩ ũthaka wake warĩ mũkinyanĩru ũguo maũndũ marĩa arehaga kwĩ mũndũ nĩ mathaka mũno ndiru cia shaitani itirĩ karoro rĩu onoka aya shaitani iraihingũra kanitha mũndũ wa Ngai ĩgoka hau nĩnyihĩtie ministry fulani nĩ yahingũrwo yacoka yacamba yaihũra branch everywhere mũkamaka coka yahũrĩrĩrio indo mbia ciahũrĩrĩrio guo no kiugo kĩrĩa gĩkuo atĩrĩrĩ gĩtiratwarana na ũngai gĩtirĩ anyway rĩu rĩ thengiũ mũno Apostle CMG yes na nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na Ngai arokũrathima mũno amen na kũhe favor igũrũ mũno ũhote kũhunjia ũhoro ũcio amen na ona kũrĩa ũhunjagia gaciĩ nĩguo Ngai akũhe kanitha mũnene mũno amen ũhote kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa mekũu nĩguo na nĩ ihinda rĩa kinya rĩ harĩa ngaheo nĩ Ngai tũgagũsupport Saimo reke ngwĩre nĩ ũndũ wa ũguo wa gweta ũhoro wa andũ arĩa hunjagĩri kũrĩa nĩguo ũngĩona ngĩgia mũndũ ndĩmũgiaga ti tondũ wako nĩguo niĩ brother ona hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbeca ndikoragwo njagĩte gĩa kũrĩa nĩguo ũguo ngĩigua ngĩkũhoya gĩa kũrĩa ũmenye ti gĩakwa nĩguo nĩ hoyaga andũ ngĩera mũndũ rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte handũ ũkona account ndĩrĩ kĩndũ na ndũrĩ kĩndũ ũngĩoya ũkera andũ erĩ atatũ ndũkĩhe bando ĩmwe na ũkĩhe bando ĩmwe rĩu ta rĩu Saimo ngĩkũhoya bando ĩmwe ya mũtu rĩ the next question ĩrĩa ũkũnjũria rĩ nĩ mbeca cigana ũguo wisdom nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ gũkwandĩkĩra atĩrĩrĩ ndakwĩhoya ndĩnyihĩtie tondũ wa feeding program itũ ya Sunday ũhe bando ĩmwe ya mũtu rĩ nĩ mbeca ici he mũndũ ndandĩkĩirie ũguo ma na mũndũ ũcio hũrĩire thimũ mĩeri 10 ũkahũragĩra na WhatsApp ũkahũrĩra thimũ Saimo thimũ ĩraria itha igima no kũhũra thimũ ta igĩrĩ mũthenya na nĩ every day mara rĩrĩa ũtahũrĩte thimũ ũnjĩkĩrĩire voice note citarathira atĩrĩrĩ ngakũhe nĩ karĩ njiga kũnyitĩrĩra no thĩinĩ wa ministry rĩ ndathi gũkũ involve rĩ
ukanjukirira muno akwirire atia riu anjukiriire wanja njirie ndamwira ati ni 15 bando ati ndamwira ni 15 anjukiriire muthuri ngiuga Ngai kandamuruma ngimwira tondu ndaigua tote kundia ri ni tondu wa wira wa ndanaruta ni undu wa ngoro yaku ndakuhoya tu ndinyihitie uhoro ucio ni ukinye hau ngimublock uguo ni hoyaga andu Simon hau ndikuhenania riria ndi muico ngera mundu atiriri ndumhe bando imwe ya mutu kana he bando igiri kana kirio kuhotithio ni Ngai no ni fane tari mundu umuhoete mutu na ti waku agagukirira na ti waku ni andu ahutu urathi kuhe ni feeding program twikaga munoreri no nyende gukwihoya ona we rerorera umuthi na wega kunyitirira wira wa Ngai thaa ici nä hä ndä tå rari niu Liz Simon ya kanitha kå rä a gwitå no nyende andå metä kä re kå ingä rä ra må tå support kanitha å rä a witå wa DDC nä ithuä twa å ciarire rekei tå å nyitä rä re å rå game na å gä e na hinya na å ngä korwo wä hau no wende kå he bandå ĩmwe ya må tu no wende kå he gakonia ka må cere you are most welcome indo icio ndä ciheanaga å tiganu å rä a å koragwo wä wakwa na andå angä nä tondå Simon niä ndibirimaga andå I don't film people ndioyaga andå na video ngimahe indo mundu wa Ngai tondu ti wega ni njiguaga thiini wakwa ni njiguaga utari undu mwega hihi ngigatuika Ngai ni agakinyonia uri undu mwega ni ngakiwika no riu uria ndarigua thiini wakwa ni ateti undu mwega uguo ndimonanagia ngimahe uguo no nyende gukwihoya ndinyihitie to support na Ngai ni agukurathima namba yakwa ya thimu ni 0725 217579 0725 217579 iyo niyo namba yakwa iria ungiginyira nayo na WhatsApp tuhoete na andu ingi muno Ngai akamakura Ngai akamohora Ngai akamadeliver na mundu akahota kurugama agi by the way nenda kuria he mutumia Ngai ara restore ile marriage yake from our church kumuhoera kigongona ya 10 years mundu atairwo 10 years ago we tamenya aragirwo na Sunday no ni aratumitwo ni muthuri wake kanitha-ini ati uthie wire ndungata cia Ngai ihoere maundu maya na maya ona ko ndathia kanitha ni aretikia ndungata ya Ngai iyo rahoire marriage yako iratuka restored niguo I can trust that person so no nyende kumwihoya ndinyihitie we hurira nyandikira WhatsApp ini undu ngenda tuhoere niguo it is possible with God gutiri undu muritu mbere ya Ngai na Ngai ni egwika amen Simon ndarikia thank you muno na ni no hoe Ngai akurathime muno CMG to ni joinie ni uri ungai thiini waku niguo na ni uri ugi utari wa riri because let me tell you one thing no na ni dana interact na andu ingi yes I know na tariu maundu maria twaragia haha ri ni njiguaga hena wisdom we nayo no itari na andu aingi beyond na kuhunjia uhoro uria wi haha ri ni ukoragwo wina ugi muingi muno na ni wendete gwika research ni joy uguo thank you uguo ni no nyende Ngai akuhe ugi na akuhe favor niguo sure na akuhe tumitaga atia waria uhoro ucio gakinyira andu aingi niguo etiguo okorwo ni ta maundu ta macio urenda makanitha Ngai arotuma makinyanire na ni ona no nguthi na mbere gu support niguo sure tondu riu ni njui uguo turario muthi tiguo tugakorwo tukiaria rucio niguo true tondu Ngai ni ekaga maundu no uhuthie mundu na ni tigo ikuhuthia ndirakuhe ona tariu mundu ucio akwirire uguo ri no akwire uguo rucio agokore wi handu ona tangihota gukinyira it is true nona na tariu ingiheana example no ni wega kuheana example ingiheana example na mundu ta Reverend Ben Kengei kana Bishop Ben ri ni Kengei ri tuge ni ndamuwe Simba yes akihaka kiria ni na riu twagitindaga na kiria na ku street ona agithika meme uguo no riu tha icio nani Simon no nyende kumukinyira nemo tondu hena protocol ya guhuthi uma niguo no uguo ato tigito mwire Beni we Beni Kengei nona mundu ucio Ngai ni tutingika uguo tondu tikwera kurwa na Ngai ni amuigite telefo na ni refo yo no nginya ngeka atia ngamitia na no nginya huthire protocol iriku uguo ndukanahuthie mundu ona hanini no nawe no tugu support tha ici tutakumenya niki tura support niguo sure rucio gakorwo wi handu utangieciririe na uhoro uria wi wa mani ati na nie ni njitikitie uguo na ni njui uguo number 1 mbeu ya Ngai ndiuraga
na kiria Ngai agwikirite kiria Ngai ekirite thiini waku he hindi ndekaga show ici ndambiririo uguo ngakoraga ni cirerorerwo ni andu anini muno niguo no he muthuri wanjirire atiriri Simon ona andu acio mareroreire acio nio Ngai arendaga merorere niguo true koe arendaga irorwo ni andu milioni 1 no agirare nio mangireroreire no anyita ngitiga kwigia ngiona ona ingime wanyambia kumishia thie ngineaga mundu wirorere andu angirorera andu aria Ngai ugite nio makwirorera niki uguo we haria Ngai ugite ni ugakinya niguo true kanitha ucio wa DDC angikorwo Ngai ugite ma CMG ni agakorwo na andu 10,000 kanitha-ini wake gutira makania tha ici wina andu igana kana urahunjio ukerorerwo ni andu 5 kana 10 no uma ni ati hindi yo yakinya no ugakinya hau tondu uguo niguo Ngai ugite uguo kiu Ngai ekirite thiini waku uguo Ngai agwitite mubango wa Ngai no ugakinyanira amen hallelujah I receive it na gutiri undu ukagiriria wega no guikara raini ya Ngai niguo true na kumuhoyaga niguo no na kurwaga mbari iria twiragwo cia kiroho tondu undu ucio no ugakinyanira niguo true ona itaru no heane example na Karangu Karangu ri Karangu kacimba na ne ndirikanaga muno ringi hindi Karangu kaga agatukora akangora haria Amazon akanjira Saimo mani ndundu ari haria Gikomba ukanyonie kuri uguraga tushati tushati twa hau ti 5 50 akirito twaguraga na 40 na hindi ya kuri to fathi wega muno yatindaga na maopeni na marima mau ndio kana to maririkana Ngai ara ndugo na atiriri jane no ngumitwara Gikomba no menye Gikomba ni hanene kuma Simba njoke handi muhutu ndikungurira kindu nona ndurethia ti ume broke ndira kindu gya kubrokwo awira kau ngaigwo ni karandituhira muno ngamira we ndukamake ni tugathie rucio muthuri ucio hari ari Ngai tondu Ngai ni abangite no anyita Ngai ni abangite atiriri we ngagukinyia haria niguo true uguo mubango wa Ngai no nginya ukinyanire ndukamake brother wihe hinya ona watumira andu message magakwira uguo ndio kaya andu makaraga raini hau mayoka kuheana cia kuheano no uga sponsor go nginya ni kambuni cia mitu ni uguo amen niguo because there is God in heaven wadirikania kaundu na ndirakwandikire ndireciritie tondu riria ndari ngure hama niguo githithanio kingi giokire na andu makirwo na hama aragura ni mutunyani mutika support na aria maragia makiri handu iguru muno na andu magikigwa ni matigo ki support niguo so ndireciritie ni tondu wa hama yo na rizire hingure group ya WhatsApp na ndiragutumira message ndatumiire andu aingi muno message no muthenya ndari ndimihingure ri ngiaga hinya no igwa kwaga hinya ndorire wandumira kamessage kinjira no waga hinya ngioga ndaga hinya ndikuhota kuhingura tondu Ngai uria wanjitire ri ni njigua mwito hakwa tu wa gwikaga harambe muthuri niguo ni njiguaga sa tu wa gwikaga harambe ni Ngai akariria mundu agoka akarugama ithenya-ini na ni thii na mbere na kuruta no horo na kuhunjia no horo ya ndutanaga brother ni horo ni costaga time nene muno gwika research na guthoma tondu no nginya thome ndigathi kuhe andu garbages I fear to feed people garbages niguo ni ndige andu garbages ndigihota Ngai arokurathima amen na unjitikirie riu turikirie hau na mundu uri ukihota gu support muthuri uyu tumu support twi hamwe tumutindike nginya tutigirire ati tondu Ngai nake akihuthagira andu niguo taru horo ucio uraria ko hahatire na platform ino ri ingewari mutito ungiathie na gukuoya kamero riu ndungiakinyira andu ingi uguo ri uguo Ngai ahuthagira andu ri ukorwo wina potential na no uhote gu support muthuri uyu mawiri-ini macio araruta mu support na nawe Ngai no agukurathima na nie tondu ni actually ni ngenaga handu ndirathie ngakora hakerio riri ciugo cia guchallenge na cia Biblia riu he handu ndirakorire handu hararagio na he muthuri uraugire atiriri na undu uyu rigi hihi ndanagweta ringi araugire ati principle ya Ngai gukurathima ti kwihinga thiku 40 ni kuheana nona tamburukia na uguo niguo mandiko maugite nona na aranjira atiriri Saimo we uheanite maita maigana muthenya wa umuthi tondu riu hwaini no uthi kwira Ngai akurathime ri we utwikite kirathimo heu nona aranjuria atiriri we Saimo fiu tha ici wina ma mbia iria wina cio wathi waria sapa ni guthira iguthira
ngimwira aca na nĩ he mũndũ ũkũrarĩra ũmũthĩ no anyita nĩ no he mũndũ gũkũhoete kĩndũ wa mũima no anyita ndũrabatara gũthi kwĩhinga thikũ 40 ũkĩraga Ngai ndathima he thiũ heane no na nĩ wega kũrũmagĩrĩra rĩrĩ na ngarĩnjaririe mũno nĩ no ya me ndĩrahia kĩrĩa rĩ tũkĩrĩa etagwo stay at watch nĩguo ũndũ ũhoro wĩgiĩ ũkristiano rĩ kana thabarĩ ĩno tũthiaga ya matu-inĩ rĩ ngwĩciria kĩrĩa kĩhĩngĩcaga andũ mũno rĩ it is because you don't follow the principles. Yes, exactly. Nĩ wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra na nĩkĩo mũrahĩngĩ na nĩkĩo andũ marahĩngĩcwo nona na maandĩko rĩ nĩ makũheaga principle icio. Yes, heana na nĩ ũkũheo nona ruta gĩcunjĩ gĩa 10 maandĩko maugĩte atĩa ngũhingũra dirisha nĩ kũhingũra dirisha the floodgates of heaven na he handũ ahugaga atĩrĩrĩ indo cihithĩtwo nginya nduma-inĩ. Yes, my friend ũtonga ũcio korwo nĩ ũrenda kuona ũcio ũhithĩtwo ndima-inĩ ndũgũthi kĩrĩma nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 exactly na ngũhe security ndume mĩhuko yaku mahoro. Ũguo korwo nĩ ũthiaga biacara ũkaruhũraga biacara ũgakora nĩ warũgio ndiru. Yes, menya we mĩhuko yaku ĩna mahoro wega mwena ũcio wĩtuĩrie mwena okorwo gwaku kũhana chemist ndawa wĩtuĩrie wega mwena ũcio bas twĩkwĩre wĩtuĩrie akorwo we nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgakora tarĩu niĩ reke ngwĩre he gakari ndarĩ ko brother ndiũ kana nĩ wakoe getagwo Nissan Sylphy gakari kau nĩ kangiaga mũthuri na nĩ ndarigagwo ĩno gakari kau kahũthĩrĩte ngwĩciria kahũthĩrĩte mbia nyingĩ gũkĩra ũrĩa ndakagũrire no nĩ ndamenyire thiri tondũ mahoro nona no wambia kũruta gĩcunjĩ by the way nĩ ũkoraga maũndũ macio gũtirĩ we Ngai nĩ aragitĩra ciana ciaku akagitĩra indo ciaku wathiĩ wahũra biacara ndũngĩtunywo wahanda irio citingĩninwo nĩ kĩguũ tondũ Ngai no nginya gũkũmĩre memenyi. Sure, that is a principle. Ũguo rĩ rũmagĩrĩrai principle iria ciheanĩtwo haha okorwo nĩ kĩndũ ũrenda menyo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ngwĩciria ngũrĩkĩria hau. God bless you so much and we love you so much. Ũguo rĩ heanai na nĩ mũkũheo. Amen. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa ndĩ mwega mũno niĩ kana tũrĩega mũno na ithuĩ tũrĩ okuo wega na ngwĩciria nĩ mũrona ũguo tũkenete mũno twĩna athuri aya mũrona haha na nĩ ngoretwo ngĩgũ promise kana ngĩkwĩra ndĩna project njerũ ndĩrakũrehera project njega mũno na ngwĩciria warora ũguo nĩ ũrona gũkũ ũrĩa kũhana ũrĩa kwagĩrĩte ndĩrona ũrĩa kũrurĩte gũkũ na ũndũ ũrĩa wangenia mũno ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ nĩ atĩ tũgĩũka na gũkũ tũgũkaga bara-inĩ tũgũkoraga kũndũ kwĩna maĩ no twakinya gũkũ ndakora barabara nĩ njega yani gũkũ nginya gũkũ ndũgĩkora atĩ kũndũ kwarahĩte maĩ by the way na nĩ ndetikia ũrĩa director njĩraga ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũki andũ gũkũ matirathama. So karibu sana twĩna project njerũ courtesy of Tayari Lands and Housing na nĩ njũĩ nĩ mũmĩetereire mũno tondũ ndirakoretwo ndĩna mũgũnda gwa kahinda ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũtarĩria eroreri ũmere nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũmaigĩte ũguo tondũ wĩ haha. So mko karibu sana na mũgĩtĩkĩre tũgeithio nĩ Kamori na director tũcoke tũtarĩrio twĩrwo kũrĩa tũrĩ na nĩ ũndũ mwega mũno twakũrehera. So wĩikare hau Kamori. Yes, wĩ karibu sana. Asante sana. Na niĩ njoe mweke ũyũ athikĩrĩria na eroreri a Simon K TV nĩ mageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndĩmere ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno nĩguo maikare mĩtambo-inĩ mathikĩrĩrie director agĩtũ take through nĩguo atwĩre gũkũ mwena wa Kithioko to nĩ atũcokia rĩngĩ Kithioko nĩ kĩrĩa tũrehera kĩmere ũguo marona mbica-inĩ product ĩno nĩ mwaki Simon K nĩ mwaki mũgũnda ũyũ tũkĩaria nawe ũkĩrora ũguo tĩri nĩ ũrĩa mendaga nĩ kũndũ kũnoru ũrona ta neighbors itũ ũrĩa marĩmĩte mbembe na mboco koguo nĩ kũndũ kwega mũno ũguo ndĩkĩmageithie ndĩmere matwĩrorere na ngwete haha atĩ wona video ĩno woi
ndukaige ati weterere ona tutirega ha Saimo K amira nginya uyu to ni nyonete andu ingi muno tukaruta project mundu agacireki kidogo nirigi agakora ni muthiru nikimere me karibu sana na mundu ndagetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 7 niguo yes thank you so much Mr. Kamori na thank you muno project ino ni ndamienda muno na hihi mundu no arigo hi Saimo ko muthe wa tureheko mugunda uyu ti murime uyu ni mwanyita no riu taru guku rimba no no ria marimite irio cirauma wega no ni kuri mundu ungirigwo ati Simon ni kuri mugu tarimitwo na ni njui director ni gucugurikira andu aya kwambe tumara ati tiguo oguo kundu guku ni kwega muno kundu ungirima kundu ungiuka wake na nie ni ndona oguo na ta uria tukiugaga ni ukimenyaga Kamori twa mbere wanyita ni Jose ugaga ndaigwa gwa akanyita mutwe so director karibu sana asante na kigeithia andu aya no riu ugitutaririe kuria turi no tutaririe mawega ma kundu guku niguo ni wa mbere Saimo kwamba kugeithia andu aya angeithi cia wendo wa Mwathani ngehoka o haria hothe mari ni agitire ni Mwathani niguo tondu Saimo no wonete maundu maria tukoretwo namo gwa kahinda kau kahitukite ka wiki 2-3 niguo kuria mwena wa mai mahiu ku andu magakuo no guku gutigikoretwo no horo ucio wa gugikuo makadari gwatiri kai guku kundu kukwega atia asa guku gutire muihuro wa guku rehagira thina ruini ungigeri gukira ruwi tondu nona matige komenyaga uriku waho no kuyura taruo no ngirora guku nduri handu urona tumai na kuraire gukiura mbura nene muno kuraire gukiura koguo Saimo nyambe ngwire ati ni tukenete ona ni uria tutwaranite na andu aya tukoretwo gukwa feedback tumarahura thimu makoria Kamori niki kiuru tukamera ti kwenda ona tariu uyu mugunda Saimo ri ni twa uthondekete tukienda mburi cikare kundu kuriku guku ni kendo na muginya ni muithi na ngeti ndrona ona guku ni mai matangi riu Kamori kanjira riu ri andu matikihurire thimu muno thimu director ko tangikindiriria kai kakamwe haha riu kau ngirihagio kahora ndime na mai maya wibange haha mai by the way he mai haria ni ngugutariria riu koguo kundu guku Saimo ri ni kundu kwega na utoguo twambia turaigua andu makirwo he tunyamu turathi social media turerwo mere magutware site thaici ati andu amendagia migunda ni makirite muno mere magutware site thaici niguo riu ithuĩ tutiragiconoka na tutirehitha turatwarana thaici na tutirakirite tondu wa mbura turakirite ni kwaga no tura gutire migunda Saimo migunda gutire guthire rathira ona ngira tariu ino tukigura ri twagurite ni na kuu githaka-ini ina kuu thiini ati turime mburi guku na nguku cia kienyeji riu no wona town ye haha no wona uria gundu guku gukurite riu koguo riu turakiona aca tutiiga andu aitu maikarite atia na ni kuurona twairigire kundu guku tene ni urona tutinairigaira koguo tugakiga twi karibu riu ntwaririe muno itakire ndirakurehe mugunda Saimo twithika kana Nairobi tuwe Garissa Road na ithu acio tuke tukinye haria hetagwo Matu tuhituke Matu wi Matu wi he ndagika 10 ukinye town yetagwo Githioko Githioko ni uikaine muno sirio na kindu twitaga mburi na ng'ombe aria meithinjiro nene mokaga hau Saimo akinya Githioko guoko gwaku kwa left uka kilomita ici 5 barabara iyo iria nene ithiaga town yetagwo ya Kaewa barabara iyo ndona nene ithiaga nginya Kaewa barabara iyo ri nuona iria ingituonaga ya Kanyonyo ithiete kuria Embu utanakinya Masinga Dam ri he kiria nene muno hau ya Kengen bara ino yumagira hau no koguo ni is a major road actually ni barabara ya class D
class D nĩcio barabara iria nene mũno cia county ci level ya county uguo no teria okay foguo bara ĩno nĩ tũra expect rami nĩ nyamũ igwĩkĩrwo budget-inĩ ya rami mũno nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa gĩconnectĩte ũkĩingĩre kilomita ici 5 nĩguo wakinya kilomita 5 hena ga center kanini getagwo Muthembwa wĩgũkinya Muthembwa hĩtũka mita ciaku ta 100 ũingĩre mita 200 wĩ mũgũnda-inĩ na nĩkuo gũkũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ Saimori tũgwĩta Machakos County. This is Machakos County. Na Machakos County rĩ nĩyo ngwĩraga ĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Region. Okay. Koguo tũgĩikara thĩ kũcira about the wider Nairobi. Machakos ĩkoragwo nao me gĩtĩ kĩao hau. Nĩguo. Koguo rĩ gakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndũraga ngwĩra Simon ndirĩ hĩndĩ ngakũrehe kũndũ gũtarĩ na ũteithio waku no ta ũrĩa ndakwĩra bara ĩyo ya Kanyonyo nĩyo ĩnyitithanagia the greater area rĩu ndĩku thaa ici ĩnyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi ĩgoka nginya kanyita Garissa Road harĩa junction ĩgaikũrũka Kanyonyo ũgathi na Embu na Meru na Isiolo. Rĩu ũngĩgĩkorwo umĩte na gũkũ rĩ ũkũingĩrĩra bara ĩrĩkũ bara ĩno onokorwo ndĩkĩrĩrekĩrwo rami no otoguo wona na mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ bara ĩyo nĩwona handũ tũraĩ na thĩna ona hanini hagũthiĩ koguo ngakwĩra Saimo gũkũ in terms of accessibility nĩ kũndũ kwega mũno. Wakerĩ Saimo maĩ site ĩno rĩu tũtigĩkinyire mũgũnda nyambe ngwĩre mũgũnda ũyũ nĩ mũirige na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ na tũtiarĩ twendie kwĩraga nĩ tũthiaga tũkĩnyitaga indo tondũ tũtiendaga rĩrĩ atĩ tũgakinya kahinda atĩ imwana ciakwa ikanjũragia mũthe ang'ania anga kũrĩa njiguaga atĩ koimaga atĩ broti yarĩ 150 rĩ wekire atĩa atĩ wekire atĩa tuonie matunda rĩu nĩ tũgĩthiaga tũgakĩiriga nĩkĩona mũtarĩmĩte aca tũtitwa mbũri na nĩkĩo ũrona tũirigĩte section ĩno nĩ ya mũciĩ rĩu twendaga gũkũ kũiga ngũkũ cia kienyeji mbũri nako mbũri na gũkũ rĩu kũndũ gũkũ Saimo koguo nĩ twaiga nĩ kũirige na kwĩ gate tũkiuma harĩa Saimo no kuburi tũtige twahinga kuma hau Saimo kwĩ kũndũ gũkũ kwĩna maĩ marĩa ngwĩraga macongea me haha no nĩ merĩga kũiywo nyamũ icio mita twatigire he andũ mokire makĩiya mita ĩyo koguo rĩu rĩo tũgwĩka atĩ nĩ tũgũcokia na kakunĩkwo wega kahumbĩrwo gekĩrwo kuburi koguo kwĩna maĩ me hau thitima nĩ ĩtarĩ haha no ĩ harĩa koguo no ngĩenda no kũrĩha mbeca ciaku ũgucie ũyũ ke handũ harĩkũ handũ haha na thikũ ici Simon nĩ tũrera andũ mũno ũhoro wa sora rĩu riũa rĩrĩ kũraire gũkiura Simon ta igwe riũa rĩrĩa rĩ gũkũ wĩra ũrĩa riũa rĩrĩ rĩngĩtũrutĩra nĩ wĩra mũnene mũno koguo na arĩa megũhota kũ-invest na sora meke atĩa ma-invest in terms of energy. Simon haha twatiga thukuru wa secondary na wa primary tagwo Muthembwa he borithi harĩa Gĩthioko he thibitarĩ hau Gĩthioko na nĩ level 5 kana level 4 nĩ level 4 hospital hau Gĩthioko Gĩthioko nĩ taũni nene there is no single service that is not there gũtirĩ service yona ĩmwe tarĩ handũ harĩkũ handũ hau koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Simon kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ rĩu kũpenete up na ngakwĩra tuoka na ngari nĩ wona hatirĩ handũ twakwama kũraire gũkiura kũihũrĩte maria na kũu no hatirĩ handũ tweka atĩa twarũgama twaingĩra mũgũnda-inĩ hatirĩ handũ atĩ boco mũgũnda nĩ mwega nĩ theru biũ na nĩ kuru biũ rĩu rĩ ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Simon gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte mũno nĩ wona manyũmba marĩa mokĩte makĩtwo haha twĩna neighbor o haha na mũgũnda ũyũ harĩa twĩna neighbor haha twĩna neighbor koguo nĩ mũgũnda wĩna neighbors matũrigicĩirie ti atĩ nĩ kũndũ gĩthaka ĩndũ mũndũ no akĩrore o arigwo mĩtĩ-inĩ ĩno gĩthaka Simon kaweciria atĩ
twakitigite uguo ni undu wa mburi na riu ni tuguka na twike atia tugitherie nigetha mundu wothe agiuka ri akona niki turahota gwika na uria mugunda ucio akahota ku understand wega uria uhana uguo Simon ngeciria heri wenderia wa mugunda uyu no ukiogure wake niguo muci wa guikara no ukiogure urime no ukiogure ona tariu ungienda kawia house ta storage ya gukungwiraga uhoro wa serious niguo wake wia house yaku hau uriguraga irio guku cia kuro kaigaha ugaciga hau riri ringiri ugacima distribute mathukuru-ini na kundu kungi kana ona ugaciendia koguo kundu guku kwina opportunity nene muno na tariu Simon rore ithaka giki ni kiega muno na mburi tariu uke uige mburi mburi guthakara na ciagire muno tondu kwina mahuti ma kuigana na ni kwega na tiri ni mwega koguo Simon tugakiuga atiriri andu me karibu muno no toria tugaga mundu atengere aigua project ino Kamori ni egutuigua uigue thogora ni mwega muno mundu aigua project ino ukawike atia aria na Kamori nigetha ndukae kuhitukirirwo yes thank you muno director ona ni kiria no mathabu ndirageria gwika haha distance uguo toingira kiugo na ni thank you mundu ndagakione ndi thimu-ini arigwo ni kile ndaga maundu maria muraria haha nani ngakorwo ni nginya ndira marecord itiguo ni riu ri thank you muno ni wa mbere ni ngwiraga ni maitho ma eroreri aya akwa tondu menye mangiuka makore mugunda ati nduhana uria kuhana ni njikagirio mahiga na ngakirwo ihiwe Simon uratwirire mugunda kuki uguo mwiroreri wakwa ni ndakwashua ndakwira ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega na he handu director utanauga tondu ino ndona tari ofara fara main ni nene muno ha he fara uguo mugunda uyu hutitie fara eno uguo na hare hangi hena fara area main riu uguo ni mugunda wi handu hega muno ungikihika na ihenya woe turia twi fara-ini uguo ni nyonaga hari uri oya mugunda uyu ukoragwo wi handu hega no ningi ungikioya haha ni he ni twi haha fara-ini so mwiroreri wakwa ni ndakwa approve data Simon ati mugunda uyu ni mwega fiu na wi handu hega muno kundu guku ni kwega ona ungia tu float twiri ni ukurima na wonage kindu itiguo ngienda gwaka ni ugwaka na undu uria ungenetie muno ni ati na ni nyendaga kuuga uguo nginya ngirecord video ici ni ati director mwina Kamori kuma riria twambirie kwendia mikunda ta na inyui ndiri ndaigua complain ndiri ndaigua issue cia title ni mukoretwo mukideliver o ihinda-ini riria riagirire uguo na ikorwo ni hindi urerora video no rita ria mbere kana ni hindi urehaririria kuigana tayari kuigithia na tayari kana kugura plot na tayari nie ndita Simon ngwiraga ndutite wira na kambuni riu twathi kuri na miaka 3 na nie ndiri ndahurwo ni customer complain akiuga Simon title ciekire actually ona he muiritu turaririe nake wi Gulf muiritu ucio ni araririre ati Simon ndanyita title na ndire Kenya ni arakenire muno ndio ka tumesi tatu ni wega rimwe ngekiraga hati ndatumire itiguo ni nigetha makonaga andu ni makenete muno ni inyui kuona ati mundu ni akugura broti nginya e diaspora atarioka guku na nyingi nginya agatumirwo title so ngai murathime muno kambuni ino na ithie hanene muno itiguo Kamori mugunda ni guoyo na ni nguiguite wangwetera bei ndaigua bei njega muno no ni ndikwenda kumigweta kwenda utaririe andu aya no mere kana bei yo ni hamwe na title kana makureheo macoke marihe title itiguo so wi karibu sana asante sana ndacoka Simon K niguo riu guku nikuo Kithioko phase 7 niguo kuga ni tuhurite 1 2 3 mwena wa Kithioko 6 mwena wa Kithioko niguo na uguo director ni atariria wega muno ni akiuga twi haha ni mita nini muno kinye Muthembwa shopping center niguo na nikio muno rona mugunda uyu Simon mugunda very ideal uguo araiga ni handu kugura no wambie kuhuthira immediately niguo riu guku Simon K tutinitie broti cia 50 by 100 niguo na cito ikoragwo ci njihuru na ni nyonaga uguo ni ngwira ni njuka site na andu magoka twakinya akaruta tape measure andu ingi muno akora nginya ni urakira wakira ndekwaria agakena na ni thie gucoka kumuri
ria uthimire cioka ki akaiga ni kiihuru no na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩra kĩre kidogo nĩguo koguo tũtinĩtie 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 130 ndaigua na bei ĩyo nĩ hamwe kinya taito guama na taito citũ Simon no ũrĩa tugaga mĩeri 2 taito ĩrĩtwo-inĩ rĩaku nĩguo nake ũrĩa ũkũgũra na installment ambia buku na 50,000 nĩguo acoke toto tukumwenderia 150 nĩguo peke yake. Wow, thank you. Au nĩ uona no ngĩgwatia hatirĩ Simon mũgũnda wĩ handũ hega acio rĩu kũndũ gũkũ mũndũ angĩrĩma ĩno nĩ ĩtagwo virgin land na maĩ me haha Simon me haha nĩguo Kamori kĩmere ũrĩa magũgũkinya koguo cash nĩ 130 installment 150 Nĩguo. mũgũnda mũirige ũraingĩrĩra gate na waingĩra ũriumĩra gate ĩyo ĩrĩkũ oyo koguo rĩ o ũrĩa tũmeraga matũhũrĩre namba itũ ya thimũ Nĩguo. 0715 999909 Nĩguo. wahũra namba ĩyo kana ũhũrĩre Simon K Nĩguo. tũgũkũhe the updated map of the day nĩguo Simon wĩ mũira twĩna list ya andũ metereire gũkũ tondũ kwĩ andũ monaga video agagwĩtia map immediately no agakora kwĩ imwe ngũre agakũragia nĩguo na nĩ hĩndĩ video yekĩrwo ici igũrirwo no already kwĩ andũ ona mabukaga koguo watuona rĩa rĩu wakĩigua igĩrĩ nĩ ciakwa nĩguo tũgakũhe mapu Nĩguo. updated map ya mũthenya ũcio ũgathure iria available nĩguo tũgagũtũmĩra account citũ ũkarĩha nĩguo tũgakũhe official receipt na sales agreement nĩguo na o ta ũrĩa tugaga mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira taito okorwo nĩ ũrĩkia harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩha atũheaga mĩeri ĩrĩ tu nĩguo tũkamũhe taito nĩguo mũndũ wĩ within ũngĩenda gũtũcerera no oke kũrĩa Thĩka nĩguo mũno area hoĩkaine Gatitũ Nĩguo. arĩa mokaga na matatũ mũndũ aigaga aigĩrwo Cravers stage nĩguo he hotel wĩ hau wĩtagwo Cravers Inn Hotel na he Shell petrol station tũriganĩtie na Shell petrol station nĩguo building ĩtagwo Emco Plaza nĩguo angĩũka kũu third floor room 302 nĩguo nĩ egũtũkora nĩguo ũguo ndĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7 nĩguo yes thank you so much thank you mũno Kamori na nĩ mwakĩigua mũndũ kwenda kũbuka broti nĩ njugaga wona video ĩno hũra thimũ hũrĩra kana ũhũrĩre Kamori hũre namba ĩyo ya office amba ũbuke kũbuka no ciringi 50 etiguo ũcoke ũbangĩrwo mũthenya wa site na niĩ ndĩna mona woya kamwe ũgoka uge ũnengerwo kau kangĩ ke hau tondũ nĩ ona andũ aingĩ magĩũka rĩngĩ matioka nĩ kũrĩ mokaga ona rĩngĩ ndanoka kũgũra gũkinya ũkanja he Simon customer ũrĩa rĩ ona oya igĩrĩ nona no nyingĩ ndũgagĩũke atĩ woka gũcera nawe kumera rĩu rĩ thank you mũno no mafansi maya maitũ matitwangucaga mangenagia mũno tondũ gũkũ nĩ njũĩ magũthara na thau Ngai mũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka mafansi ma diaspora na customers citũ nĩ tũmwendete mũno tondũ mũtwĩhokaga nginya mũtonete so Ngai mũrathime mũno na muongerere mũhote nginya kũigithia na mũgũnda ũyũ director tũgĩtũrĩkĩria na ciugo cia mũico he kariũa ka mbura kariũhira karoka wega mũno rĩu rĩ Simon rĩ no kwĩra andũ aya marathimwo kwĩra andũ twatuĩkire family na andũ aya na rĩu ndonire twĩrorete ngiri magana merĩ nĩho tũrorete rĩu tũthiĩte koguo twĩna wĩra tondũ menye tugaga o mũndũ kea gaka kamwe narĩ ona average koguo no akĩona tũrĩ ona wĩra mũnene icio nĩ cia ngiri magana tũgũtigĩrĩra marathimwo ni tugamera rĩu subscribe mushare information ĩno nigetha tuthie tukurite hamwe twi family na ithuĩ tukimera twi haha kumatungatira na turi maheaga the best that we can. Wow, thank you. Tukaiga hindi ciothe kiria ma consumaga ni kiria ithuĩ tungi consume kana twamba gu consume koguo tukamera me karibu Ngai amarathime amongerere na araramie mihaka yao pio nigetha tuigithie twi hamwe. Wow, yes, thank you so much. Ngai amurathime muno mwita tayari eroreri Ngai amurathime muno na muhe mbeca muhote kuigithia. We love you so much. Bye.